turathima toya breakthrough ya kwitwarana na ithwe grace na favor yaku mwathani ri utuike wa gutwikurukiria Jesu turathime tuigwire tha mwathani twaririe tawa waku mwathani getha utuike wa gututongoria Jesu ukorianire na ithwe ara metha yaku mwathani na ntugwetereire baba toyo tudirikane na utudirikane mundu na rita riake thini wa ritwa ria Jesu twona twashokia ngatho amen. Praise and worship. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe kanisa. Tukiina nyimbo cia guthathaiya ni ngwenda umundu oe kanya thie mbere ya Ngai. Jesu wege keno giakwa. The grace of the Lord that has made us reach this point. Weda maudo mega abata kere maigoro kone kwa maudo mega moreka mode weda maudo mega abata kere maigoro kone kwa maudo mega
nĩahotire kwĩtũrũra mbere ya Ngai wake. Ririkana na waerikana anyororio nĩ mũiruwe Penina, nĩahotire kwĩtũrũra mbere ya Ngai. Kĩrĩma-inĩ nĩ kwa kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩ kwa kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩ kwa kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Rekei tũhoe. Ngai mũnene, Ngai mũtugi Jehova, Ngai nĩtwoka mbere yaku Jehova, Ngai mathaa maya ma rũcinĩ Jehova, Ngai tũkiuga nĩwagĩrĩire gatome ka ũthingu Jehova, Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we Jehova, Ngai na gũtikoneka Ngai ũngĩ tiga we Jehova God. Father, we exalt your name that is above all the name, dear Lord, King of glory. We worship and bless your holy name, King of glory. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani tũiga nĩwagĩrĩire Jehova, Ngai we Ngai wa Ngai ciothe mũthamaki mũnene Jehova, Ngai twakwĩnyiheria Mwathani twakwambararia Jehova, Ngai tũiga nĩwagĩrĩire Jehova, Ngai twanyitania na athuri arĩa 24 Jehova, Ngai na kerubi na serafi Jehova, Ngai na nĩciũmbe inya irĩ muoyo Mwathani Jehova, Ngai tũgĩgũthathaiyagia Mwathani tũkiuga wĩ mũtheru Jehova, Ngai amũkĩra ngumunogo cio na ririo na gĩtĩo kuma ũrikĩ-inĩ wa ngoro citũ Jehova, Ngai nĩ wega Mwathani tondũ wa gũtwenda na gũtũigua tha Mwathani na gũtũririkana Jehova, Ngai nĩ wega Mwathani tondũ wa gũtũgomithania nyũmba ĩno yaku Jehova, Ngai na nĩgetha tũtuĩkaga kũmatha ũthiũ waku Jehova, Ngai tũtuĩkaga kũigua mũgambo waku Jehova, Ngai nĩtwoiga nĩwagĩrĩire Jehova, Ngai ũkoretwo tũmenyeire wiki ĩno yothe Jehova, Ngai ũgatũgitĩra Mwathani nĩtũthiĩte thabarĩ Jehova, Ngai na ũgatuĩkaga gũkũ hamwe na ithuĩ Jehova, Ngai ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ Jehova, Ngai watuĩkaga gũtũkinyanĩria Sunday ũmũthĩ Jehova, Ngai no tugire gũkinya haha tũkinyĩte Mwathani ti-itherũ wĩ Ebeneza Jehova, Ngai hau tũkinyĩte ti hinya witũ kana ũhoti witũ Jehova, Ngai nĩndĩ kwete guoko gwaku kwĩ hinya Jehova, Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kĩheo kĩa mbura Mwathani ũturĩirie Jehova, Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũigua mathaithana maitũ Mwathani na mahoya maitũ Mwathani ũrĩa tũtũrĩte tũhoete mbura Jehova, Ngai twĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩwagĩrĩire Jehova, Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũturĩria Jehova, Ngai mbura ya kĩmera Jehova, Ngai mbura ĩgũtũguna Jehova, Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na irathimo itiganĩte Jehova, Ngai nĩ ũtũrathimĩte na families Jehova, God nĩ ũtũrathimĩte nginya na mawĩra Jehova, Ngai ũgatũrathima na businesses Jehova, God twĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩwagĩrĩire Jehova, Ngai nĩ wega nĩ tondũ Mwathani ũtũrathimĩte Jehova, Ngai na ũgatutuga na ũtugi waku wa mwanya Jehova, Ngai nĩ wega Mwathani tũiga nĩwagĩrĩire Jehova, Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũma tuone mũthenya ũmũthĩ Jehova, Ngai ona gũtũtua matigari ma mũthenya ũmũthĩ Jehova, Ngai kũrĩ mararĩ na wendi wa kuona mũthenya ũmũthĩ Jehova, Ngai no matirĩ ho Jehova, Ngai nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani thengi nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Jehova, Ngai ũtũhete Jehova, Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa mwĩrĩ Jehova, Ngai ũtũhete Jehova, Ngai twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria ngatho Mwathani na kuga nĩwagĩrĩire Jehova, Ngai tũkuga ũrĩa Daudi oigire Jehova, Ngai nĩkĩ tũngĩgũthukĩra nĩ mawĩko maku manene marĩa ũtwĩkĩire Jehova, Ngai no twoire gĩkombe gĩaku kĩhonokia
kio Jehova Ngai tuthathaie mawiko maku nĩ manene Jehova Ngai twahera mehia maitũ mothe Jehova Ngai Mwathani turekera mehia maitũ Mwathani nĩ tũkwĩhĩire tũkĩaria Mwathani tũgĩciria na tũgĩthugunda Mwathani na tũgathiĩ na mĩthiĩre ĩtangĩgũkenia Jehova Ngai ona mangĩ Mwathani tũkĩhia tũkĩmenya na mangĩ tũtekũmenya Jehova Ngai tũreke nĩ twagũthaitha Jehova Ngai ĩtĩkĩra gũtũthambia na gũtũthĩria na thakame yaku Jehova Ngai tũrekere mehia ma bũrũri witũ Jehova Ngai tũrekere mehia ma kanitha waku Jehova Ngai tũrekere mehia nginya ma bamĩrĩ citũ Jehova Ngai ĩtĩkĩra gũtũreke ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha Mwathani ĩtĩkĩra gũtũtheria na thakame yaku Jehova Ngai na nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho-inĩ maku Jehova Ngai twaneana bũrũri witũ moko-inĩ maku Jehova Ngai tũha Mwathani wĩtĩkĩre gũthamaka thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Ngai thamaka gatagatĩ ga atongoria aitũ Jehova Ngai nĩ tũhatha thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Ngai nĩ tũkwenda kũregana Mwathani na roho wa maandamano thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Ngai how we pray for the peace and harmony in our country dear Lord King of glory in the mighty name of Jesus Christ Jehova Ngai tũkwenda declare no more blood shed in our country, Jehovah God. In the mighty name of Jesus Christ, Jehovah God. And to take over the no for we do Jehovah God. We declare that our country belongs to you, to God, Jehovah God. Na dokoreka for we to more than you, or take our Konyarika, Jehovah God. They know what it is so kiss of more than you. And to Krago Taragra, Jehovah God. And to Krago Togitra, Jehovah God. And to Krago irrigation for we to another. Kamea Jesu Kristo Mwathani na nigetha bũrũri witũ Mwathani ũtuĩke wa kwĩhanda wega Jehovah Ngai declare that there is no weapon that shall form against our country Jehovah God that shall prosper in the mighty name of Jesus Christ Jehovah Ngai ĩtĩkĩra kũririkana atongoria aitũ Mwathani twamahoera Mwathani ũgĩ ũrũmanĩte na kũrũwe Jehovah Ngai twamahoera ũmenyo na ũtaũku ũrũmanĩte na kũrũwe Jehovah Ngai na nigetha mahote kũrindi bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Jehovah Ngai na mahote kũtwarithia na njĩra ĩrĩa angĩgũkenia Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani kĩrathima bũrũri witũ Jehova Ngai rathima atongoria guo Jehova Ngai ĩtĩkĩra kwarahũra nginya ikonomi rĩa bũrũri ũyũ Jehova Ngai ĩtĩkĩra kwarahũra Mwathani Jehova Ngai mawĩra Jehova Ngai na nĩgetha arĩa matarĩ mawĩra magĩe na mawĩra Jehova Ngai tũririkane nĩ twagũthaitha twĩ ta bũrũri wa Kenya Jehova Ngai tũhatha kũrĩa gũtarĩ thayũ Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũririkana bamĩrĩ citũ Jehova Ngai rũngama nacio no tũtĩkaga gũcihanda wega Jehova Ngai ririkana mĩciĩ itũ Mwathani nĩ twaregana na ngũĩ na mbara Jehova Ngai ona njũragano iria irathiĩ na mbere thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ Jehova Ngai nĩ twacokia na twaregana nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani rũngamia mĩciĩ itũ Mwathani ĩtĩkĩra kũrũngamia nginya hiko citũ Jehova Ngai nĩ tondũ mĩciĩ itũ yarũngama Mwathani ona bũrũri nĩ ũkũrũngama Mwathani Jehova Ngai ona kanitha waku nĩ ũgũtuĩka kũrũngama Mwathani Jehova Ngai nĩ wega Mwathani Jehova Ngai ririkana rĩothe Mwathani marwarĩte Jehova Ngai Mwathani angĩ me thibitarĩ-inĩ Jehova Ngai angĩ me mĩciĩ-inĩ Jehova Ngai tũha Mwathani ũngĩtĩkĩra kũmacerera Jehova Ngai ũngĩtĩkĩra kũmatambũrũkĩria guoko gwaku kũhonio Jehova Ngai nĩ tondũ Mwathani ũratũĩria kũgera mĩtũrĩre ũhũrio mũtharaba faine Jehova Ngai nĩ tũrĩamũkagĩra honio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani ĩtĩkĩra gũcerera andũ aku marĩ ICU Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũmacerera marĩ wodi Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũmacerera marĩ mĩciĩ-inĩ makĩnyua ndawa Jehova Ngai nĩ tondũ kũrĩa wanacera ũtigaga weka wega Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani kĩrathime arigitani arĩa maramatungatĩra Jehova Ngai na ũtĩkaga kũmeka wega Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũririkana bamĩrĩ iria ciakao Mwathani nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ endao Jehova Ngai Mwathani ĩtĩkĩra kũũmĩrĩria ngoro ciao na kũhoreria ngoro ciao Mwathani na ĩtĩkĩra gũkaga kũmarora Jehova Ngai twetia thayũ ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ Jehova Ngai ũrogĩa thĩinĩ wa mĩciĩ Mwathani Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũrũngama na mĩciĩ Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani nĩ wega Mwathani ririkana nginya ciana citũ Mwathani ona rĩu Mwathani marĩ ho
mwari nĩ Jehova Ngai. Ĩtĩkĩra kũmamenya na kũmagitĩra Mwathani Jehova Ngai. Ĩtĩkĩra kũmarĩithia Jehova Ngai. Na wĩtĩkĩra kũmatungatĩra na njĩra ya mwanya Jehova Ngai. Gitĩra ciana Mwathani, wĩtĩkĩra gũcimenyera Jehova Ngai. Cirigicĩrie na rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo Mwathani Jehova Ngai. Mwathani ihinda rĩrĩ Mwathani twagomana thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani. Na nĩgetha tũtuĩkaga kũigua kiugo gĩaku Jehova Ngai. Tũha Mwathani wĩtĩkĩra gũ-take over this service Jehova Ngai. Ya hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Ririkana ũrĩa ũkũheana kiugo mũthenya ũmũthĩ Jehova Ngai. Ĩtĩkĩra kũmũhũthĩra na njĩra ya mwanya Jehova Ngai. Na nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũtũkinyĩra ũrĩa ũkwenda Jehova Ngai. Twamwĩtĩria double anointing Jehova Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo Mwathani. Gĩkĩ hamwe na ithuĩ through this service Jehova Ngai. Rĩkana mũthuri mũtumia na mwanake na mũirĩtu na mwana gĩkao gĩkĩ Jehova Ngai. Kũrĩ ihoya rĩrĩa Mwathani arũgamĩtie Mwathani Jehova Ngai. Twaha Mwathani wĩtĩkĩra kũmũkinyĩria Jehova Ngai. Cemania na mabataro mao Jehova Ngai. Ona merirĩria ma ngoro ciao na matanya ma ngoro ciao Mwathani. Tũrathimanĩria hamwe Jehova Ngai. Reke tũkiuma thĩinĩ wa service ĩno Jehova Ngai. Tugae nĩ tũkuonete Jehova Ngai. Nacio ngumo na ũcio na ririo na gĩcio ira gũcokerera Jehova Ngai. Twetiganĩria moko-inĩ maku Mwathani. Twĩtĩkĩtie atĩ Mwathani ũkũmahingia Jehova Ngai. Ona marĩa tũtanagweta Jehova Ngai. Ĩtĩkĩra kũmahingania hamwe nĩ twagũthaitha. O rĩĩtwa-inĩ rĩa mũrũgwa Jesu Kristo Mwathani tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Ithe witũ arĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku Tukuingira direct presentation-inĩ citũ. Twambĩrĩrio nĩ church choir. Na church choir makĩrĩkia mabuatwo nĩ Mwangi na Sarah. To heaven. What a day of rejoicing that will be when we all see Jesus. We'll sing and shout of victory. Walking pilgrim pathway, clouds will overspread the sky. But when traveling days are over, no death, then the
a day of rejoicing that will be, when we all see Jesus. We'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Let us then be true and faithful, trusting serving every day. God's word is so big in glory, without joys of every day. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Onward. What a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Wow, nito mahorera rohe. Thengio muno wana kwaya. Thaici twainirwo ni Mwangi na Sara. Mwagirwa kuokuina time ya offering. Thaici twainirwo ni Mwangi na Sara na youth meharagirie. Mwathani agocwo kanitha. Gitagwo Sara wa Karagu, ndi muhonoku. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Patience Airimu wa Karagu na nĩtũkũmũinĩra. Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu. Ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadiliki. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Namuomba Mungu uwasamehe
Wangelijua jinsi unavyonipenda mimi, wasingenisema. Na maadui wangu na waombea maisha marefu, wazidi kuniona ukinibariki. Ujue binadamu ni watu wa ajabu sana. Walimkana Yesu mara 3 kabla jogoo kuwika. Ujue binadamu ni watu wa ajabu sana. Walimsulubisha Yesu Masia bila kusita. Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu. Ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadiliki. Ananipenda leo kuliko jana. Kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Wewe ndio nategemea, kufa kupona Baba na kutegemea. Chochote titakukazia, kuingia mbinguni utaniondolea. Wewe ndio nategemea, kufa kupona Baba na kutegemea. chochote titanikazia, kuingia mbinguni utaniondolea. Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu. ananipenda Leo kuliko jana, baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadiliki. Ananipenda leo kuliko jana. kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Kuliko jana, Kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Wow, thank you. Thank you very much. Youth, are you there? Alafu matu tware mass choir. Okorwo ikaranĩtie next na mũyuthi, mwĩre oke tũgoce Ngai na rwĩmbo. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ithuĩ wana youth na theme ya mwaka ũyũ nĩ #unashamed of Christ. Tutiraconoka atĩ nĩ twĩ kanitha-inĩ na tũratungatĩra Ngai, na nĩkĩo ũmũthĩ tũkuga bendera ya Jesũ kwa wana youth no ĩrarirũka na gũtirĩ hĩndĩ ĩkagwa. Amen. Muthenya itakariganĩrwo rĩrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ akĩnjĩta na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra akĩgarũra mũtũrĩre wakwa. Bendera ya Jesũ nĩĩrarirũka na ndĩrĩ hĩndĩ ĩkagũagũa. Mũnene wa nene njamba Karau ndũnogaga nĩkĩo ndakwĩhokire. Bendera
moeka garigora hasha de shiti shaitani aturaga nyororo bendera ya Yesu narariruka nadere kagoa goa munene wanene tabakara donogaga nikioda kwiro bendera ya Yesu narariruka nadere kagoa goa munene wanene tabakara donogaga nikioda kwiro dakuide tiameri gamerito gaga magi gana waneire ma naga ikwa maidane dage yoga wana me bendera ya Yesu no era viroka na tere kago agoa munene wanene tabaka dono gaga nikiota bendera ya Yesu no era viroka na tere kago agoa munene wanene tabakara dono gaga nikiota Deswaro goshona tora goshago nekonye dana kugora kwa goma bendera ya goma kaharuro modenyo shone dikaliga bendera ya Yesu no era hiroka nadere kagoa goa munene wanene tabakara dono gaga nikioda kwiro bendera ya Yesu no era hiroka nadere kagoa goa munene wanene tabakara dono gaga nikioda kwiro bendera ya Yesu no era hiroka nadere kagoa goa munene wanene tabakara dono gaga nikioda kwihokire mahorera irohero wega. Thank you praise. Thank you youth. Rĩu tũkũingĩra praise and worship, nĩtũrũgame tũgoce Mwathani. Tũrũgame tũgoce Mwathani. Haya, makofi kwa Yesu. Morothi wa Juda ukagoro, Morothi wa Juda ukagoro, Morothi wa Juda ukagoro yakwa ukaũndathime. Morothi wa Juda ukagoro, Morothi wa Juda ukagoro, Morothi wa Juda ukagoro yakwa ukaũndathime. Na wakane gũkena ukagoro, na wakane gũkena ukagoro, na wakane gũkena ukagoro yakwa ukaũndathime. Na wakane kũgoca ukagoro, na wakane kũgoca ukagoro, na wakane kũgoca ukagoro yakwa ukaũndathime. Na wakane kũrũga ukagoro, na wakane kũrũga ukagoro, na wakane kũrũga ukagoro yakwa ukaũndathime. Morothi wa Juda ukagoro, Morothi wa Juda ukagoro, Morothi wa Juda ukagoro yakwa ukaũndathime. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa hamwe. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa hamwe.
ngũmũinĩra nĩ ngũmwenda, nĩkĩo ngũmũinĩra nĩ ngũmwenda, nĩkĩo nĩ ngũmũinĩra nĩ ngũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ngamwenda, nĩkĩo nĩ ngũmũgoca nĩ ngũmwenda, nĩkĩo nĩ ngũmũgoca nĩ ngũmwenda, nĩkĩo nĩ ngũmũgoca nĩ ngũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ngamwenda. Jehova Mwathani kuuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ, ngumo na ũgociro gũcokerera, tũine ngumo na ũgociro gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgociro gũcokerera, oi ngumo na ũgociro gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgociro gũcokerera. Nĩaete mũgate ngahingũka maitho, ũrĩa ete arutwo magĩthiĩ Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya, ngumo na ũgociro gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgociro gũcokerera, oi ngumo na ũgociro gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgociro gũcokerera. So we must praise him in an African way. So we must praise him in an African way. Itana guoko ndũgamia wega, nĩguo nyone mbere, maũndũ mothe nĩmagũthira, nowe ndũgathiĩ ũguo. Mwathani nĩ wega, Mwathani werire Samũeli, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩkĩra arata akwa othe arĩa twendaine, hamwe na aciari akwa, kwĩ hĩndĩ ngĩũka mandiganĩrie, nowe ndũtariĩ ũguo. Mwathani nĩ wega, Mwathani werire Samũeli, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩkĩra. Nĩ wega, Mwathani werire Samũeli, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩkĩra. He mũndũ ngwenda kwarĩria, ũcio mũthinĩkanie, ũcio thecetwo ngoro, nĩ mĩario mĩũru ya andũ, kwĩre hinya wa gũtoria, nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ, tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu, tũtũragio nĩ kwĩyũmia, hamwe na tha cia Ngai, ĩno thĩ nĩ kwenda mũndũ wa gũkomora na ihenya, tũtũragio nĩ kwĩyũmia, ona hamwe na tha cia Ngai,
mende kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya ngoro Jesu ndeumirie amenya kuria ciaritwo nĩ Maria na Yusufu na Maria ciaria kawaida ewe nĩ ndungata magatheka gũtheka makeranaga kaithe ti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ tũtũragia nĩ kwĩyũmia hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ nĩ kwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragia nĩ kwĩyũmia hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ nĩ kwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya Jaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca Jaũra mĩrigo yothe Jaũra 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 mĩrigo yothe ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca Jaũra mĩrigo yothe Thengio tũrĩ arathime nĩma mũndũ mũrathime nĩ mũrathime Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Thank you Ngai. Now intimations. Mwathani agocwo Ngai aheo goci mukana ta rũcinĩ rwa mũthĩ ya guoko na igũrũ ĩra Ngai nĩ wega. Thank you Jesus. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Mũce. Yesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia thĩinĩ wa ngoro njiguĩte gũikara thĩinĩ wake na kũmũtungatĩra all the days of my life. Nĩ ngũoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mwĩra mwĩ karibu mũno thĩinĩ wa nyũmba ya baba ũigue wĩ harĩa hakwagĩrĩire. Nĩ ngũoya mweke ũyũ nyite ũgeni ageni othe arĩa mangĩkorwo matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Wageni wasimame. Leo tũtarĩ na ageni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na mũgeni ũmwe hau gwĩciria nĩ borimu yuma thĩ. Ageni aya twĩ nao metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Ndĩrona ageni maigana ũna hau magaithio nĩ deacons. Akorwo mũrĩ gũkũ gũikara tũramũria na gĩtĩo mwĩyandĩkithie thĩinĩ wa wabici citũ. Waumĩra mũrango nĩ ũkuona building ĩyo ĩ hau nĩ ũgũkora secretary na nĩ agũgũteithia. Akorwo ũrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tu twagũtũma na ngeithi cia wendo wa mwathani kũrĩa ũtungatagĩrwo. Tũma appreciate ageni. Nĩ ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ maigue me harĩa hamagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno. Nĩ ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Evangelist Esbon Kariuki kuma Kĩmbĩmbĩ Congregation Mwea Parish Kĩrĩmara East Presbytery. Ũigua nĩ ũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa Local Church ĩno ya Karatina ũgĩtwĩra ũrĩa Jehova Ngai agũtũmire ũtwĩre na ithuĩ tũtuĩke a kwamũkĩra kiugo na gwĩka kũringana na ũrĩa Ngai endaga. Tũmũ appreciate wega. Kaibu.
Nego nyitogani group on duty muthenya wa umothe ni youth fellowship. Muthenya wa no umothe nira mara observe Sunday yao na ni mokire na uingi na twacokia ngatho niguo marathi matutungatite na matungatite Ngai witũ nĩ tondũ to ũguo tũhũ Ngai witũ no arĩ marathimaga na ndĩmorie na gĩtĩo metĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũhũthĩra hinya ũcio mahetwo nĩ Ngai thĩinĩ wa kũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Rekei tũma appreciate arĩa magatũtongoria next Sunday nĩ JPRC District Fellowships. District citũ igacemania ta ũũ muthenya wa Wednesday twĩna Shalom District magacemania Shalom Clouds thaa 11 tigĩtie 15. Neema magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Muthenya wa Thursday twĩna District ya Macedonia magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Emmanuel magacemania mũciĩ gwa Susan Kanana ũrĩa wĩikaraga hakuhĩ na Kĩrũgũya Junction na magacemania thaa 11. Friday twĩna district ya Ebenezer na district ya Jerusalem, district ya Jordan, Baraka na Peniel magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Otugi district magacemania mũciĩ kwa Faith Franklin harĩa nyũmba ya ngoroba ĩtagwo Hope Place behind Maguna Supermarket. Shunem magacemania mũciĩ kwa Grace Mwenga wekaina na rĩtwa rĩngĩ wa Mark aikaraga kũrĩa Saigon na magacemania 4:45 p.m. Tumaini magacemania AP Chapel 4:45 p.m. Bethlehem magacemania mũciĩ kwa Deacon Margaret Warĩnga ũrĩa wĩikaraga Cairo opposite New Mukema building. Tũramũmenyithia rĩngĩ arĩa mateyandĩkithĩtie district mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia na nĩgetha matungatĩrwo thĩinĩ wa district icio tondũ kanitha ĩmenyaga member kuma kũrĩ district ĩrĩa aratungatĩrwo. Kuma kũrĩ Boys and Girls Brigade nĩ maramenyithia ciana cia brigade iria iratrainaga nĩ maramenyithia atĩ nĩ megũcemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 8 nĩ ũndũ wa inspection ya gĩthomo kĩu marathomaga. Koguo angĩkorwo na mwana ta ũcio no ũmũmenyithie no mũririkanie gũka at 2 p.m. Parish Brigade nĩ gũgakorwo na Parish Brigade Fire Camp ĩrĩa ĩgakorwo mweri 5 May kũrĩa kanitha witũ wa PCA Ragati. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 250 o mwana. Ndakuria nĩ ekũmwĩra indo iria magoka nacio mũthenya ũcio nĩ ũndũ wa kũ-observe that fire camp. Nĩ ekũmwĩra after ndarĩkia. Kuma kũrĩ church school nĩ maratũmenyithia atĩ mena sports day ĩrĩa ĩgakorwo mũthenya wa Wednesday mweri 3 May kũrĩa kanitha witũ wa Ragati na ĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ mũramenyithio mũkarekereria ciana cianyu kuma thaa 2:30 moke gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha magatwarwo Ragati na common transport na moke mehumbĩte nguo cia sports. Nĩ gũgũkorwo na LCC meeting kana mũcemanio wa LCC twarĩkia service ĩno ya Gĩkũyũ. Naguo mũcemanio ũcio ũcemanagio nĩ group leaders hamwe na deacons na elders. District ici nĩ iramenyithio icemanie thutha wa service ĩno harĩa hapakagwo ngari nĩ Neema District, Jordan District na Bethlehem District. Kuma PCA Karatina Academy nĩ maratũmenyithia atĩ mena vacancies cia mwarimũ wa ECDE, mwarimũ ũngĩhota gũthomithia French language na mwarimũ ũngĩhota gũthomithia Kenya Sign Language. Na mwarimũ ũcio nake akorwo arĩ Kenyan citizen, akorwo na certificate
ya diploma kana degree kuma kore institution recognized. Akicoka akorwo registered na Teacher Service Commission, akorwo na githomo gya CBC, akorwo ari muhonoku, akorwo na good communication skills, na akorwo na githomo gya computer. Andike marua macio mako apply na CV yake, andikire BOM chair PCA Karatina Academy, marua macio makinye before mweri 5 2023, na no utware na moko shukuru yo nyene mathaa ma wira working hours. Ugikorwo wina ungenda kana wina mundu ungenda apply, no wone secretary witu wa kanitha nigetha kuhe karatathi gaka wone more information iria irendeka. Next announcement from County Government of Nyeri. Nĩ maratumenyithia atĩ mena gĩthomo nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarehete list yao na nĩ expired, nĩ magakorwo na gĩthomo kũrĩa Karatina Town Hall mũthenya wa mweri 4 thaa 5 cia rũcinĩ, na ũgoka na document ciaku. Kĩmenyithia kĩu no ũmenyithie mũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩkorwo na ibatara rĩu. Next, appreciation. Twina appreciation kuma kuri family ya Helen Nyambura kana nyina Jane, ni aramucokeria ngatho tondu wa uguo murama support spiritually ona kuruta indo cianyu na presence yanyu hindi ria maratigitwo ni umwe daughter wao Jane, akauga Ngai amurathime na mwike wega, na agacokia ngatho na bahasha 2,000 shillings. Another appreciation ni kuma kuri family of the late Purity Gemairogo, na kenera na family yao yothe ya Irogo ni maracokeria kanitha ngatho ni tondu wa ihinda riu muramateithĩrĩirie ũhoro wa kũmanyihanyihiria kĩeha kĩao na ũhoro wa kũruta indo cianyu nĩ ũndũ wa rĩrĩa maratigĩtwo nĩ ĩmwe Purity, na makauga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ macoketie ngatho na bahasha ya 5,000 shillings. Appreciation yenge irauma kuri Deacon Roselyn wa Maitha nĩ ũndũ wa mũramũnyitĩrĩire rĩrĩa ararĩ na ũhiki wa sani yake kana mũriũ wake. Mũrahotire kũmũtwara kũrĩa Meru mũthenya wa ira, na igongona rĩrarĩ rĩega na rĩrarĩ na blessings ya Ngai. Koguo akauga Ngai amũrathime na mwĩke wega, na harĩa kĩndũ kĩraumire cokio na Ngai acokie na kĩngĩ. Na acoketie ngatho na bahasha ya 2,000 shillings. Kwanĩrĩra ũhoro wa kũhurũka kwa Patrick Marife Moita aumĩte Pwani Presbytery Makupa Parish Mikidani Congregation. Nĩ mũriũ wa Rose Jerry wa Moita kuma district ya Jordan kwa bare ya Moya. Mahoya nĩ makanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ o kũu gwake mũciĩ kwa bare ya Moya, na makambĩrĩria thaa 9:30 mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Ngai arathime acio marĩ na kĩeha na atuĩke wa kũmagiria maithori. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta Elder Kuria nĩgetha tũmenyithie ũhoro ũcio wa fire camp ya brigade. Arĩkia nĩ ngwĩta youth representative ũrĩa ũkwaria handũ-inĩ ha youth, na Mr. Keige nake nĩwe ũkũhinga. Mũndũ nĩ ndagĩka 2 arĩkia. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũgĩthiĩ na mbere kũigua mũgambo wa Ngai. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Angĩkorwo Ngai akoretwo mwega kũrĩ we, reke njigue amen njega. Bwana asifiwe kanisa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amen. Nĩ niĩ ndetwo njarie ũhoro wa brigade, na mbere itanari ũhoro wa brigade nĩ ngwenda gũcokeria youth ngatho mũno, tondũ rĩrĩa tuona youth thĩinĩ wa kanitha nĩ tũkenaga,
na tukona wira uria turarutira ciana thiini wa church school na brigade mbego yo ndirakua tondu ona mathi university na colleges na high school no marathi na mbere na gutungatira Ngai. Uhoro ucio ti mwega, uhoro ucio ti mwega kanitha, na koguo our youth we really appreciate you ona kuri ingi muno kuri iguru, na koguo Ngai amurathime na muike wega. Ndarugama ni undu wa brigade na ni undu wa time ngugweta uhoro wa camp iyo yagwetwo ni registrar. Ni tuhaririirie one day camp na niyo turamita fire camp na igakorwo kuria mucii witu wa Ragati is a parish event, na ni turoria ciari iria magatuhe ciana muthenya ucio. Registration ya ciana ni 250 na turihe kuria gwa secretary nigetha tuhote gu facilitate ciana icio ni undu wa camp iyo ya muthenya ucio. Camp iyo igakorwo i muthenya umwe, muthenya wa Friday, na turoria ciari mugaturehera ciana guku kanitha-ini by 9:30, na ni turoria ciari mupakire ciana indo ici muringiti umwe kana ona iri depending na mwana waku uria hana. 2 bed sheets, 1 plate, 1 cup na 1 spoon, na personal effects umupakire toothpaste na toothbrush, thafuni na face towel. Igakorwo i one day camp, na ciana icio nitugacokia guku kanitha-ini the following day, na koguo nituroria ciari 3:30 mugetikira guka nigetha muoe ciana cianyu guku kanitha-ini. Uhoro ucio ngitukuweta wa brigade ni ati umuthi twina inspection na assessment, na nikio murona arutani a brigade mena uniform. Ciana icio nitukoretwo tugicithomithia brigade, na umuthi cigukorwo cikiassesswo nigetha ciahituka kigeranio kiu nitugakorwo na commissioning ya ciana icio mweri 14 wa May. Na nitukuria ciari iria maratuhete ciana ciao, wako mwana waku arathomaga stage 1 Christian education stage 1, niturakuria na gitio urihe $400 gwi secretary witu tondu hari indo tugiraga kuria head office, na cio ciana iria cirathomaga badge work any other badge work mucirihire $200. Na ni ngugweta ciana ici tuthomithagia brigade, tuthomithagia from the age of 8, na koguo wako wina mwana mucie na age 8 and above, actually ni nginya miaka 18, na ciana icio tuhei ni tukoragwo na training ya brigade cukuru ya hingwo, na nigetha magathomithio na makakommissionwo magatuika thigari cia mwathani, na koguo ciana icio mwitikire gutuhe. Na wa mwisho pio ni turahariria kindu kiretwo peace walk mweri wa 7, na peace walk wo turenda gu target na gu sensitize society about alcoholism. Ni twini muonete nginya deputy president ni kuratuika Mount Kenya nikuo kuranyuo njohi muno na iranyuo ni andu anini, na koguo ni turenda tukona peace walk gu sensitize andu uhoro wa njohi, na koguo ni turenda partners megu partner ithwe nigetha tukahota gwika peace walk iyo. Na ciana icio ni turamuria na gitio igakorwo kilomita 10, na koguo ciana icio muci support for every kilometer they go, mwana ucio kamuhe ciringi $100. Mutigu support ciana icio kahinda kau gakinya, ntugukorwo tukimuhe more information concerning walk iyo, na nituwe ni mugu support uhundu ucio wa ciana citu. Ngai murathime na mwike wega. Norman. Praise God. Praise God again. Norman Muturi, the Vice Secretary wa Youth. Na Geda, first of all, to welcome you to our service. This service is conducted by the youth of Karatina Church. Feel welcome. Alafu, I'd like to recognize our cabinet. We have our chair lady, Sharon. Please say hi to the congregation. And our vice chair, Joyce. We also have our treasurer, Edwin, secretary, Rispa, and I'm the vice secretary. I'd like to welcome you all, and I'd like to brief you about last Youth Week. We are able to contribute an amount of 96,000, and we were able to pay our cess, which was 81,000,
tugetigwo na 15,000 ntuonire as in 15,000 ndingihota ku sustain us throughout the year with our activities. Koguo ntwahotire ku initiate a program or guest program whereby every Sunday nitushaguraga a guest among us in our youth service makahota ku we are able to contribute na tukahota ku support with our small contributions. Alafu last year, using the small amount that we had na the contributions to every Sunday, managed to host a talent show to support youth members area marina weddings na funerals. We also were able to sponsor some youth for youth camp. Na bado kwari na Y Summit last year, and we were able to sponsor some youth to attend the Y Summit program. And we were able to clear the cess debt. So this year, tuna expectations, the amount that we really desire to raise this year is 300,000. To hote ku restore, to bring back the activities to our nation as youth, to hote kugusha area youth back to church. Kwa tungependa tu to support, we raise up to 300,000. We will be able to restore our youth retreat, because the last time we had a youth retreat was many years back. We also have a pending project. We desire to buy instruments for the youth and also train them, but since the year 2017, we haven't had the ability, the capacity to do so. So we seek your support. And we'd like to also host a youth dinner whereby we get to interact among ourselves and also have some team building activities. And also hold a talent show and also have a chance to visit children's home and show our care and support as youth to the children's home. So I'd really like you to please support us during this wonderful Sunday, and I pray that the Lord will bless you with the much that you will give us. Thank you. Keige, deka shakuire, karibu sana. Nimoi Keige, ni mwana siasa na udakolia siasa umuthi. Mwathani mama ritwa Keige ogwo moigwa ndake invite session ya youth na nderetwo ni Njoki kwina youth fellowship arajitire thiku cigana na mbere-ini na ni ndirauga no nginya njoke tunyitanire na inywe ithe ndigikire wega riu nani ndagioka niguo njaririe to point tuigana na very few, then no guikara thi. Number one, iria ngwenda kwaririria uhoro ni uhoro wa challenges cia muturire. No murore tukona sometimes riu for example last period ni kurari na challenges iria ciratu affectaga tura transition turauma kuma we corona turaingira global warming turaingira handu hatarari na irio ningi oro haha ningi ha gatagati-ini andu marambiririe kuga matiri na kindu kimuhuko bia. So challenges ndenda kumuririkania ati challenges ni cituteithagia. Sometimes ne tuiguaga tuhinyiririkite muno ngoro, no in the same manner challenges ni cituteithagia go proceed kuri the next level. Tukiririkana ati message iria turenda gutuma ni ati you turn your mess to a message. Oga turn kiria kiraguthumbura gigatuika your strong pillar point. Oro riu ngiuma kia mafarani ndahetukira handu hena rui na rui ruromite ma no riria andu rui gatagati-ini kurari na nduma gatagati-ini kwina mbembe cihandagwo ro hau gatagati-ini kwina thara urahandwo ro hau gatagati-ini
no riria gutarari mbura ni kuma kuromaga andu makeyuria kai guthiaga atia no immediately tha ici ndahetukira kwina overflow ya mai marahetukira magate nginya banks kuihurite biu uguo uria ndirenda kuga ni atiriri sometimes nitukoragwo na challenges tukaigua ni tukinyite muico no ningi hau muico waku niho hakoragwo na turning point turakinyite handu tukakua ngoro tukauga riu nginya indo iria turaruga gutire indo iria turarima gutire no riu tha ici ukirora nitucenjeirio riri oro hau turathire gukinya muico Ngai aroka arathondeka njira na riu tha ici niturona magegania make ithe tigwa a Kristiano kwaria ma tha ici ni hindi kuracokereria tukona at least nikuracoka na riri ungi na noro hau ndirenda kumwira nginya biacara-ini yaku no akorwo uhinguraga biacara ukona ati gutiragorwo no hari ukinyite muico nirio Ngai arakinyaniria akauga atiriri haha ukinyite muico niho nguingirira gatagati-ini riu ngagiuka kumwira tucenjie maundu maria challenges turagerera niguo maundu mathie makiagiraga oro hau no nyenda kugweta ni gereire maundu maritu muno challenges in life no makandeithiriria gutwika hardened oguo no gunderaga andu o tene ndari cukuraga guku karatina ndahoyaga kindu gia kuria na most of the time ndionaga no ithe mutirakiona Ngai dia tumiraga the hard situation agacicenjia ati riu ni niyo ndirenda gite kia MP guku ndirakuhiriria handu haria oguo uria ndirenda kuga ni ati our challenges cibataire gucenjia miturire itu ciruteithie tuthie to the next level. The second point area gwaragereria ni uhoro wa success. Success kwina formula andu aingi turoraga uhoro wa success kwina formula ya success ono muthi nguroraga the upper numerator ni the number of trials ugeretie maita maigana n number of trials o uria turathie na mbere tukigeragia maundu maita maingi nirio tumenyaga the successful story ungirora makanika mathiaga makamba magathomithio magathi makageria guthondeka ngari nginya riria ikagira na ni undu wa mahinda maingi mathiaga magaikara makonio haha hathiaga hakarutanio nginya makamenya oguo no nginya twimenyerie tumenye ati sometimes ni gukoragwo gutari straight forward twathie twageria kaundu gatiumiraga ororio ni thutha wa gucokera maundu maiganona niho tuonaga our success story no nginya tukorwo tugeretie maita maingi all over the possible kwina possibility ya failure nekoragwo ithi no tungigeria maita maingi wega ni tukuona the success iria turafatira. The second point oro hau factor ya success ni the drive ni ndu igukiragia kiroko tene ukiumira ni ndu ugaga ni urenda oro hau the drive ni hakoragwo na distraction ni riri ni kindu kiria kirakuonia atiriri madingikinya haria ndirenda guthie maha wenda kuma muci hahe na ndoroma ni nguire gwika atia ngari yakwa ni kwamire ndoro-ini gwika atia distraction muthenya umwe riria uri eliminate distraction tunyamu turia tunini tukuhindaga gwika Ngai okaga gatagati-ini na agaguteithiriria nyenye nda gutumiraga story oro gakuha gatagati-ini rita ria mbere ndauga ndirenda giti rita ria mbere ndaugite giti kia governor andu aria ndakorire manjirire mama kiige wi murwaru ma kiige we no ambirie gutumira nyamu iria citari ciaiguika ge step down ngiuka ngiuga ndirenda senator ngihoro ni andu acio makenjira aca we mwanake riu ndwambe urikie cukuru ma niki kiuru riu haria ha muico ndokire ndaugire atiriri gite kia MP niho ngurugamira na mundu o wothe nginya anyone nginya the president oka kunjira ndige ndigutiga niho ndirenda kuga uhoro wa distraction uri na the drive kiria kiragutindika muturire-ini ni hotaga gukinya haria urenda gukinya ni riu ndakirugamiriire hau MP ngiuga no nginya ndiki na ithe ndiakirikirio wega
mukinyitirira biu na nĩ njugaga nĩ wega oro hau neho gwarageria uhoro wa distraction nĩ wega among the successful formula or make sure that distraction iria cigũka in between the way no aci avoid nĩguo maũndũ magathi makiagĩraga. The second point, the last point ĩrĩa ngwarĩrĩria nĩ uhoro wa competition. Competition nĩ atĩrĩrĩ, wendaga gũtuĩka ũndũ ũkona mũndũ friend yaku nĩ atuĩkire, ukarora niĩ ndĩrathiĩ na speed ĩrĩ thĩ mũno, ukarora the next neighbor nĩ akĩte wega no niĩ ndĩriragĩria gwaka makĩria yake, ukambĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ kana kwĩira, Ngai ma ngoete nyũmba na wamba wakinyĩria neighbor yakwa. Competition. Nĩtũbataire to avoid competition, tũgaikaraga twĩna thayũ, twetereire Ngai ngoro-inĩ, tũkamwĩtagĩrĩra ihinda rĩothe tondũ nĩokaga na ndaceragĩrwo. No akorwo nĩ ũmwetereire mahinda maingĩ ũkona ndacereirwo, no ndaceragĩrwo o mahinda, ndaceragĩrwo. So avoid competition, nake Ngai nĩ agũka in between. Point ya mũico nĩ ũhoro wa Ngai, faith. Ngai atwĩraga atĩrĩrĩ, kĩrĩa twahoya nĩ ahingagia, kĩrĩa tũmũhoyaga ma ona noho twathikĩrĩria twaigua atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ahingagia merirĩria ma ngoro citũ. Ithe tiguo twaigua? Oro haha gatagatĩ-inĩ ndĩrenda kũmwĩra wĩna faith, wetereire Ngai, rĩrĩa ũraigua tothirĩte, ũgaikara ũkĩmwĩtagĩrĩra na nĩ arĩhingagia merirĩria ma ngoro cianyu. Ngĩrĩkĩrĩria mũico biũ rĩu tondũ ndarĩkia point ciakwa, niĩ nĩ njugaga nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra tondũ matiga nĩ inyuo ndingĩakuhĩrĩirie harĩa ndendaga. Kwĩna rĩmwe tũhoyaga Ngai atũhingĩrie ũndũ, tũkahoya Ngai atũhe ngari, akamba agakũrathima na kibikibi gũgũthima kana no ũmũcokerie ngatho rĩrĩa agakũhe ngari. Rĩu niĩ nĩ ndaheirwo kibikibi, ngĩkuhĩrĩria kũgĩa ngari na no njokagia ngatho tondũ Ngai atũmagĩra andũ. Ithe tiguo ma akristiano? Ngai atũmagĩra andũ angĩgagũkinyithia harĩa ũrenda gũthiĩ. Ũguo niĩ kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina, andũ akaratina na mathĩra nĩ njugaga nĩ wega tondũ nĩ mwanjĩkire wega, mũkiumĩra kĩroko tene, mũkĩina tũrwĩmbo, mũkiuga nĩ kaba kĩige, mũkiuga kĩige aige mathĩra wega, mũkiuga okorwo ti kĩige bas nĩ inyuĩ mwaugire. Ũguo niĩ nĩ njugaga nĩ wega. Rĩu gũkũ around ndĩreka project ciganona, ndĩna organization ĩrĩa ĩta Tendai organization, na the specific ũhoro wa organization ĩyo nĩ kũhe hope, nĩ kũhe andũ hope arĩa matarĩ. Tondũ niĩ nĩngereire kahinda karitũ, ndĩrenda kuonia andũ handũ ha kuoya mũkanda wĩite, nĩ kaba weterere Ngai ũyũ tondũ okaga ahingũrĩte njĩra. So nĩ tũrathiĩ tũkĩmentaga youth, tũgathiĩ tũgakũria talent. Rĩu ta thaa ici nĩ hingũrĩte station ya FM na TV ĩrĩa ĩta Mbeũ FM na Mbeũ TV. Ũguo mũngĩthiĩ harĩa Facebook-inĩ no gũthiĩ mũrore hau na nĩ mũgũtuona, no tũrathiĩ na mbere tũgĩkũragia youth. Youth nĩo specific maraingĩra harĩa, okorwo nĩ ũĩ ũhoro wa modeling, tũgathondeka ũhoro talent ciaku, ũgathiĩ ũkaina, maũndũ magathiĩ magĩrĩte. Oro hau gatagatĩ-inĩ kwĩna men empowerment, tũgathiĩ tũkera athuri gũtirĩ haja ya kũhũra atumia, rĩrĩa waigua ena ibataro mũhingĩrie. Oro hau gatagatĩ-inĩ nĩ tũrarora the vulnerable, tũrathiĩ tũkĩũragia andũ arĩa mangĩhota gũtũteithĩrĩria, that is partners, nĩguo tũkinyĩre andũ arĩa marakua nĩ ng'aragu na andũ arĩa matarehota. Niĩ ndigũkĩria hau, nĩ andũ a mathĩra na andũ a PCA karatina nĩ njugaga nĩ wega. O ũrĩa twaugaga kĩige akaiga mathĩra wega, mũthenya ũmwe kĩige nĩ akaiga mathĩra wega, ningĩ aige Kenya wega. Thank you. Haya, tũkũingĩra mahoya-inĩ ma ciana na tũgũtongorio nĩ Elder Alice. Mwathani agocwo, Jesu aheo goci. Ciana ciothe nĩ irehwo nĩguo tũhoe hamwe. Watoto wote waletwe
Ndĩ mwega, ndĩna thayũ, nĩ honokete Jesu nĩ mwathani, na ngakenera gĩkeo gĩkĩ gĩa ciana. Na nĩ ngũmũ request aciari tũkĩhoera ciana, tondũ aingĩ haha tũrĩ aciari na twĩ guardians. Ũrũgamie ihoya mbere ya Ngai, tondũ Ngai nĩ aiguaga, na tũtuĩte aciari na guardians at such a time as this. Nĩguo tũmũrerere ciana ici na ũngai. Rekei tũrũgame. Tũkwambĩrĩria na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Tunyamaze kwanza ndio tuombe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akĩhaica kũu igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo moota gathira. Amen. Wachani tuombe. O mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩtwacokia ngatho, ona nĩtwakena nĩ gũkorwo twĩ handũ haha Mwathani hetanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, twĩ hamwe na ciana citũ. Twĩna ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, twĩna ngatho nĩ ũndũ wa gũtwenda, ona ningĩ nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha Mwathani mwega. Mwathani nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte o toguo ũrĩ Mwathani, ũgatũtua aciari, ũgatũtua areri, ũgatũtua arĩithi, tũrĩithagie Mwathani ciana icio tũhete. Ngai tũgakena nĩ gũtũririkania atĩ ithuĩ tũrĩ aramati, no ciana ici nĩ ciaku Ngai. Nĩkĩo rũcinĩ rũrũ Mwathani tũkinyĩte nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, tũramaneana moko-inĩ maku Ngai. Tukimahoera kĩrathimo kĩrĩa kiumaga na kũrĩ we Mwathani, tukimahoera gũtongorio kũrĩa kuumaga na kũrĩ we Ngai mwega, tukihoya tũgĩcokagia ngatho tondũ nĩ tũĩ nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao Ngai, nĩ ũmoĩ na njuĩrĩ iria ci mĩtwe yao Mwathani. Tũgakĩhoya Mwathani gĩtũmi kĩa mĩtũrĩre yao Mwathani gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. Waheanire ciana ici at such a season, O God, nĩguo matuĩke aku na matũre magũtungatagĩra, na nĩguo macenjie thĩ ĩno Mwathani. Nĩkĩo tũrahoya tondũ wĩ Ngai na nĩ ũhotaga. Ũke Mwathani no tuĩke wa kũmanyita Mwathani, ũke no tuĩke wa kũmaheherera kiugo gĩaku Ngai, nĩguo metĩkĩre gũthiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire. Nĩ tũracokia ngatho nĩ amakinyithĩtie magũrũ mao haha Mwathani. Twĩna wĩtĩkio nĩ ũndũ wa gĩĩko gĩkĩ Mwathani, matikora na matikaima njĩra-inĩ ciaku Ngai. Nĩ tũrakĩhoya Mwathani kĩgongona gĩkĩ makinyithĩtie magũrũ mao gĩtũre kĩmaragĩrĩria kũrĩa guothe marĩkoragwo. Rĩu marĩ anini me thukuru Mwathani, ona arĩa me thĩinĩ wa high schools na colleges, ona arĩa Mwathani agima maretha mawĩra, na tondũ nĩ metĩkĩtie kĩgongona gĩkĩ na nĩ makinyire haha Ngai, reke kĩmaragĩrĩria kũrĩa guothe marĩkoragwo. Mwathani magĩthoma twamaiga moko-inĩ maku, Mwathani magĩka igerio Ngai, reke kĩgongona gĩkĩ kĩaragie. Mwathani magĩthiĩ gwetha mawĩra, reke kĩgongona gĩkĩ kĩmaragĩrĩrie Ngai. Ona ningĩ Mwathani magĩetha spouses Ngai, no tũrahoya kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩaragie igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Mwathani. Nĩ tũĩ andũ arĩa othe Mwathani magũtĩaga nĩo matĩithagia Ngai. Ciana ici kũhĩtũkĩra ithuĩ aciari ao nĩ mokĩte gũgũtĩithie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Twakĩhoya Mwathani ũtũre ũmatigithũkanĩtie na maũndũ ma thĩ Ngai. Aya reke matikanonwo magĩtungatĩra kĩgongona kĩa nduma Ngai. Aya reke matikanonwo Mwathani matarĩ njĩra-inĩ ciaku, no hingo ciothe ũmatheragĩre na ũtheri waku Mwathani mwega. Ngai twĩna kĩeha Mwathani nĩ kuona kũrĩa amwe morĩte Ngai, na no aitũ Mwathani maũndũ mangĩ marekĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na thĩ ng'ima Mwathani. Twamaigua Mwathani tũkaigua matũ maitũ makĩraraka. Baba tũranyiha Ngai ta aciari na guardians, tũkĩhoya kuoherwo Mwathani kũngĩkorwo nĩ ithuĩ tũtũmĩte ciana icio ciũre Ngai.
tuohere mwathani tuhe kiambĩrĩria kĩerũ Ngai ona acio mwathani morĩte nĩ tũramenya wĩna hinya wa kũmakinyĩra twakĩhoya kũhĩtũkĩra hinya ũcio waku makinyĩre Ngai makinyĩre mwathani no macokie na kũrĩ we baba mwega twĩna ngatho na nĩ ũndũ wa kiumia gĩkĩ kĩa yuthi mwathani na nĩ thengio nĩ kiugo kĩrĩa mahete mwathani atĩ matiraconoka Ngai nĩ tondũ wa hinya waku Ngai nĩ tondũ hinya ũcio waku nĩguo honokanagia baba mwathani tondũ kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ũheanĩte twahoya ũrekererie mwathani ũhonokio kũhĩtũkĩra rĩtwa rĩa Jesũ arĩa matakũĩ mwathani twahoya matuĩke a kũhonoka mũthenya wa ũmũthĩ na ningĩ mwathani arĩa mahonokete matũrĩrie ũkĩhonokio mwathani nĩguo makona muoyo wa tene na tene nĩ thengio Ngai tondũ hingo ciothe tũngĩkũhoya nĩ ũtũiguaga nĩ twĩna watũigua mwathani na nĩ ũgũtũhingĩria rathima arimũ arĩa mathomithagia ciana ici Ngai thĩinĩ wa macukuru ona arĩa me thĩinĩ wa Sunday schools mwathani marathime mwathani no mongagĩrĩre kĩndũ na kĩngĩ magĩtiga mĩciĩ yao nĩguo magatungatĩre ciana ici mwathani nawe reke mĩciĩ yao mwathani ũtũũre ũmatungatagĩra reke matikanaconoke nĩ kwĩheana nyũmba-inĩ yaku reke matikanaconoke nĩ kwĩheana macukuru-inĩ Ngai nĩ twakĩiga moko-inĩ maku tweyathĩrĩra kĩrathimo gĩaku mwathani hamwe na ciana citũ kĩrĩa gĩtaimagwo thutha nĩ kĩeha kĩrathimo gĩaku mwathani kĩrĩa gĩtũũraga kĩrĩa gĩtangĩgũrwo na mbia kĩrĩa gĩtangĩkũranio na kĩndũ kĩngĩ mwathani nĩkĩo twathĩrĩra ciana ici citũ rĩu na hingo ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen watoto waende Sunday school na mmebarikiwa tũgũthiĩ mathomo-inĩ ithoma rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ Rispa na rĩa kerĩ Sara thomi nĩ meũĩ Mwathani agocwo. Praise God. Hama rĩtwa njĩtagwo Rispa Kahũthia na ithoma rĩa mbere rĩkuma Thaburi 11 kwanjĩrĩria verse 1 to 7. Nĩ Jehova ndĩgĩrĩtĩtie harĩ we nĩ atĩ ũguo mũrera roho wakwa atĩ ũmbũka ta nyoni ũrĩre kĩrĩma gĩaku nĩ ũndũ andũ arĩa aganu nĩ magetete mota mao mĩguĩ yao nĩ hĩndĩ maramĩhangĩra magaikĩrie arĩa a ngoro njerekereru mamarathe kwĩ nduma gĩtĩna kĩa nyũmba gĩgĩtharagio rĩ arĩa athingu mekwĩhotera kĩ Jehova arĩ o kuo thĩinĩ wa hekarũ yake theru Jehova rĩ gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki kĩrĩ o igũrũ maitho make nĩ macũthagĩrĩria ciana cia kĩrĩndĩ imone ciake nĩ ciĩroragia Jehova nĩ atigaga aroria ũrĩa mũthingu no ũrĩa mwaganu o ũrĩa mwendi ũtoi ngoro yake ĩkamũthũra acio aganu rĩ arĩ mũiragĩria mĩtego o ta mbura mwaki na ũbiriti ona rũhuho rũrĩa rũcinanaga nĩcio igũtuĩka rita rĩa gĩkombe kĩao nĩ gũkorwo Jehova nĩ mũthingu maũndũ ma ũthingu no moendete andũ arĩa arũngĩrĩru nĩo marĩonaga ũthiũ wake Mwathani agocwo Bwana asifiwe tũgũthoma Aroma 1 kuma kamũhari ga 16 nginya 32 nekauga ũũ nĩndĩhokete o biũ ũhoro ũrĩa mwega amu nĩguo hinya wa Ngai wa kũhonokia arĩa othe metĩkĩtie Ayahudi ona andũ a ndũrĩrĩ nĩ ũndũ ũhoro mwega nĩ wonanĩtie ũrĩa Ngai arehage ũiguano gatagatĩ gake na andũ na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro
o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũiguithanĩtio egũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Marakara ma Ngai nĩ magũire kuma igũrũ mokĩrĩre wĩhia wothe na waganu wa andũ arĩa mĩtugo yao mĩũru ĩgiragia ũhoro wa ma ũmenyeke, makũherithio nĩ Ngai nĩ ũndũ nĩ moĩ wega maũndũ marĩa magirĩirwo nĩ kũmenya makoni Ngai we mwene nĩwe ũmamenyithĩtie. Kuma o rĩrĩa thĩ yombirwo, mũhianĩre wake ũrĩa ũtonekaga na nĩguo hinya wake mũnene ũrĩa ũtathiraga ona ũngai wake nĩ cionanĩtio wega thĩinĩ wa indo iria ombire. Nĩ ũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ wĩna kĩgwatio. Ona gũtuĩka nĩ moĩ Ngai, matimũheaga gĩtĩo kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũheo, kana makamũcokeria ngatho. Handũ ha gwĩka ũguo-rĩ, gwĩciria na gwĩcũrania kwao gũtuĩkĩte gwa tũhũ, nacio ngoro ciao ikaiyũra nduma. Meĩraga atĩ nĩ ogĩ na matuĩkĩte o irimũ, na handũ ha gũthathaiya Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo, mathathayagia mĩhianano ĩthondeketwo ihana andũ arĩa makuaga, kana nyoni, kana nyamũ cia magũrũ mana, ona kana nyamũ iria itambaga. Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩamatiganĩirie mekage maũndũ moru marĩa ngoro ciao ciĩriragĩria, ona mekage mũndũ na ũrĩa ũngĩ maũndũ ma ũrathoni. Makũũranagia ũhoro wa ma wa Ngai na mehenie, mathathaiyagia na magatungata indo iria Ngai ombire handũ ha mũciũmbi we mwene, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo nginya tene na tene. Amen. Kwoguo Ngai nĩamatiganĩirie mekage ciĩko cia ũrathoni, atumia ao magarũraga mĩtugo ya ndũire ũhoro-inĩ wao wa gũkoma na athuri ao, magekaga maũndũ matarĩ ma ndũire. Onao arũme magatigaga mĩtugo yao ya ndũire ũhoro-inĩ wao wa gũkoma na atumia ao, makahĩahĩaga gũkomanio o ene. Arũme mekaga maũndũ ma ũrathoni, mũndũ na ũrĩa ũngĩ, naguo waganu ũcio ũkamareherera iherithia rĩrĩa rĩmagirĩirie nĩ ũndũ wa kwagana ta ũguo. Ngai nĩarekagĩrĩria andũ acio mecirianie moru na mĩtugo-inĩ mĩũru, tondũ matiendaga kũmũmenya. Maiyũrwo nĩ waganu wa mĩthemba yothe, ũkoroku, ngũĩ, ũiru, ũragani, haro, maheni na nĩ acukani na acambania, nĩ mathũire Ngai, nĩ arumani, etĩĩ na egathi, meciragie o ũrĩa mangĩka ũru.
matiathĩkagĩre aciari ao. Nĩ akĩĩgu, ti ehokeku, matihingagia ũrĩa marĩkanĩire na andũ arĩa angĩ, na matirĩ tha. Nĩmoĩ o wega atĩ watho wa Ngai ugĩte arĩa mekaga maũndũ ta macio magĩrĩirwo no kũũragwo, no rĩrĩ o mathiaga o na mbere kũmeka, ona makagathĩrĩria arĩa angĩ mekaga maũndũ ta macio. Ngai arathime mathomo make. Nito welcome muhunjia wa muthenya wa umuthi evangelist na rwimbo 133 Jero na 106 Goro. Tukoina stanza igere. Niturugame. Dihota gushonoka riu atende wa Jesu nigwedama kumubura harĩ andũ othe. Nĩmũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩngwenda magũthiaga na njĩra yakwa Ngai. Nĩngwenda kũmũninĩra hingo ciothe ndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩ ũndũ ũhoro ũcio mwega rĩ, ndingĩũconokera tondũ nĩguo wĩna hinya wa Ngai wa gũtũma mũndũ o wothe ũrĩa ũmwĩhokete ũwĩtĩkĩtie ahonoke. Tũikare thĩ tũhoe Ngai. Nĩtũkenete nĩwe ithe witũ tondũ ũrĩa ũtũũraga na hinya na ũrĩa ũrĩ wa kũgocwo na wa gũtĩĩo na gwĩkĩrĩrwo mũno makĩria. Thengio nĩ gũtũhe rũtha tũringaringage igũrũ o hĩndĩ ĩrĩa twenda, nawe ũgatũhingũrĩra, ũgatũthikĩrĩria na ũgatũigua. Nau no tũgũgwĩta nĩgetha ũgĩe na njĩra maroho-inĩ maitũ, na nĩgetha ũhoro ũyũ ũrikĩre wega thĩinĩ witũ na ũtaũkĩke, tũteithie kwenda na kũrũmĩrĩra na kũwathĩkĩra rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Kĩarie na ithuĩ nĩ twagũthaitha. Kinyĩra mũthuri ũrĩ haha, mũtumia, mwanake na mũirĩtu, ona ciana nini, oina irathimo ciaku cia mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani ngĩmũhonokia witũ. Can we shout a believing amen? Amen. Bwana asifiwe. Mũrĩega? Arĩ ndĩ mwega. Rĩu kĩgau kĩrĩa ũcio ũngĩ ũmũhe 5-5 ũkĩmwĩra you look familiar. Ndũkĩgeithia andũ arĩa atatũ mwĩra you look familiar. Where must I have seen you? Asanti. Njĩtagwo Esbon Kariuki, nimeokoka. Jesu nĩ Mwathani na mũhonoki wa ngoro yakwa. Nĩangenagia nĩ kũnguĩra na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Rĩu ngaikara ngĩmenyaga atĩ ona ingĩgakua nĩngatũũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩtũkĩũĩ no tũgagĩkua, in fact nĩ wega kũmenya mũtũũrĩre ũrĩa harĩa ũtũkinyĩtie. Rĩu tũthiĩte tũharũrũkĩte ũguo. Mĩaka ĩrĩa tũrĩ nayo, matukũ marĩa tũhetwo nĩ Ngai, harĩa bũrũri ũkinyĩte, harĩa thĩ ĩkinyĩte, tũthiĩte tũharũrũkĩte atĩa? Kĩrĩa gĩgagũtiira nĩ mbĩrĩra harĩa ũgakomio. Bwana asifiwe sana.
Ndakĩguo nĩ ihinda rĩa kwĩiguithania na Ngai na rĩa kũmenya Ngai mũno. Na to kũmũmenya nĩ kũmwenda na kũmũtungatĩra. Praise the name of the Lord. Na nĩ ũndũ wa mahinda rĩrĩa kũingĩra rĩmwe kwa rĩmwe thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩyo twathomerwo. Na thimu itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrauga #unashamed. Atĩ ndingĩconokera ũhoro ũyũ. I cannot be ashamed of the gospel. Praise the name of the Lord. But incidentally, gwenda kugana naguo njugire kĩroko, nĩ wega ũrore ũcio ũngĩ ũmũrie, we nĩ ũconokagĩra ũhoro ũyũ? Ta mũrie wega. No mũrore maitho. Rĩu mũndũ aroretwo maitho ndahenanagia. Ũmwĩre ũhoro ũyũ nĩ ũconokagĩra we. Na njũrie kĩroko, nĩ andũ aigana mangĩtuĩkania na Bible, karati na taũni, ũguo, mamĩkuĩte ũguo. Wĩtĩkia andũ nĩ maconokeire ũhoro. Gũkua kĩrĩkanĩro ũguo, it is an issue to many of us. O tũkiugaga tũtingĩconokera ũhoro. In fact, icio na ti ciugo citũ. Only Paulo ũrauga niĩ ndingĩconokera, niĩ ndĩ Paulo. So it is Paulo himself speaking his mind. Rĩu nĩ haitũ ithuĩ twĩyũrie kana nĩ tũkũhana Paulo ũcio ũtaconokagĩra ũhoro kana ithuĩ twĩha. Can we comfortably say and we cannot be ashamed of the gospel? Praise the name of the Lord. Ndĩrauga majority of us ũngĩra mũndũ nguĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ no agũrire kamũhuko ekĩre. No ti aingĩ mangĩhota gũtuĩkania nakĩo ũguo. Nĩ ahota gũthiĩ akĩũragio ciũria nyingĩ mũno. Tondũ we na kĩrĩkanĩro, there is a lot of contrast. Rĩu ahota gũkĩũria ciũria nyingĩ mũno. Praise the name of the Lord. And that is the challenge to many of us. Na nĩkĩo ũraigua Mwathani akiuga rĩu haha atĩ namo marakara ma Ngai nĩ magwĩte moimĩte igũrũ magwĩre ũhoro wothe wa andũ wa kũregana na Ngai. Ngai agũithĩtie marakara make nĩgetha matũgwĩre. Magwĩre ũhoro wa kũregana na Ngai. Ũhoro wa kũregana na Ngai nĩguo Mwathani ararũa naguo. Ona ti ithuĩ. No nĩ ũregani ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro cia andũ. The ungodliness in the hearts of men and women. That is what the Lord is fighting today. Na nĩkĩo ũrona marakara matũgwĩrĩire ũguo. Na nĩkĩo ũraigua nake mwandĩki wa Thaburi akĩũria, when the foundations are shaken, atĩ rĩrĩa mĩthiithie ĩkĩinainio rĩ, arĩa athingu magakorwo ha. When the foundations are shaken. Nĩgetha marakara ma Ngai magwe, atĩ mahana to biriti na mwaki. Atĩ kĩu nĩkĩo gĩgakorwo kĩrĩ igai rĩao. That will become our portion. Nĩ tondũ wa kũregana na Ngai. Rĩrĩa kwaria ũra mĩthingi ĩigana ona ĩgwĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. Na mũthingi wa mbere nĩ wa kwaga kiugo kĩa Ngai. Kwaga kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. People are not well rooted in the word of God. Na nĩkĩo ũrona andũ matiĩthomagĩra ciugo, andũ matiĩthomagĩra kĩrĩkanĩro, andũ nĩ makararirie Ngai, andũ nĩ makararirie ahunjia. Rĩu thĩinĩ wao kwĩna vacuum, kwĩna kũndũ gũtarĩ kũihũrie. And the devil is taking advantage of that. Saitani acũthĩrĩria mũndũ akona gũkũ thĩinĩ kwĩna mwanya mũnene mũno. Rĩu agakĩarahũra andũ ta Makenzi na Hezekia nĩgetha moke maihũrie mĩanya ĩyo ĩ kũu thĩinĩ, na andũ matunywo indo ciao makĩhingaga nĩgetha makue. Te makone Ngai. No ũhoro ũcio nĩ tondũ mũndũ ndarenda gwĩthomera ũhoro.
Mundu ni aregete gutueria kirira. Mundu ni aregete kurikira thiini wa menyo wa kiugo kia Ngai. That foundation is not there. Na mundu ucio akorwo ahana uguo, gutire riu kindu atangiria. Ona ngigwa Jesu arona na guku kamuruana no guikuruka. Ningi wigwe ko munabii urokira na guku sagana ukaigwa mundu ni athie. Ithe tutiaturaga ruri undu. Andu to mathiete ruri undu. Amagicoka. No riu maraikuruka na Mombatha Kilifi. Mundu agathie kehinga akue. No thiete na mbia ciaku ciothe kuu. Ugatigira mundu we okue ni getha ukone Jesu. No ndiramuria thiriri kai we utari na bata na Jesu uyu we. Na ndezire no ngire wa mbere. Praise the name of the Lord. Christians, we need to be deep rooted in the word. And we make a lot of investments. Na kanitha na kigongona. Praise the name of the Lord. Uria to invested na kuuja na maundu maitu. Na maundu ma migunda na broti maguta. In equal measure, let us also invest in wa nyumba ya Ngai na kiugo kia Ngai. Nigetha riria mithingi ngiinainio. Riria maundu mangitukora. Riria ungigeterwo migue. Ni thu ciaku. Ono ngeikarira atia. Ono ngigerio na magerio mariku. Ukorwo hana Jesu. Jesu azokaga maandiko-ini akera Saitani, it is written. Praise the name of the Lord. Saitani agathondeka kiundu kingi anga wiguithie anga Ngai-ini agwatha araika. Jesu akamwira ni kwandike. Bara ciothe ithiragira haha maandiko-ini maya. Praise the name of the Lord. When you have the word, you are a victor. When you have the word with you, the word becomes your inheritance. Praise the name of the Lord. No tugigea na kiugori. Tugigea na kiugori. Na niguo andu magutarite na maundu ma Ngai. You know, do gutiri kindu kinogagia andu ta maundu ma Ngai. I don't know why. Maundu maya mangi mothe andu makoragwo mari na mudi njega. No makorwo na mudi njega no reke muhunjia arugame. Ukona andu othe ni mambirie gwika thia. Thia crusade andu makaina. Ruka. Ukora ne ida muhunjia kurugama arugama. Ukona ucio ni athie. Ucio ni he mihango. Ucio ni ikarathi. Ucio ni aruta thimu. Ucio ni katia. Let me tell you. Nikio mwathani aratucuthiriria uguo. Akona uria tutirikite maundu mothe maki wake. The way we are getting tired very easily when it comes kuri maundu ma Ngai. Kinya guka kanitha, to many it has become an issue. Ati mundu no ke kanitha mweri umwe irumaniriire uguo. Ekarugano. Tondu mundu okaga Sunday no eno agi agatira. Agoka igere agatira ithatu. Riu anu atura moka kanitha. Tari gu surprise Ngai. Surprise. Azoka ageka kemidie mweri umwe. Nigo kamura hara na bagi. Surprise. No. And the Lord is looking at us from heaven. Akona itheru tariri ndingirienda. Ndoi Ngai ndari itheru. Nie ndingeikarania na itheru rihana athia. Mwathani akauga mundega na itheru, nie ngamurega na marakara. Praise the name of the Lord. Na nikio rona marakara ma Mwathani arauga athi
nĩ maitĩtwo kuma igũrũ nĩgetha matũgwĩre nĩ ũndũ wa ũregani ũrĩa Ngai arona. Maũndũ marĩa maroimĩrĩra nĩ maya tũrathomerwo haha, atĩ arũme makerirĩria arũme. Rĩu no atĩ rĩu niĩ ngĩrirĩria kĩige haha, arethwo kĩige. Atĩ rĩu ndĩramuona thĩ ngamũmecea. Ndĩrona nĩ ta kĩũndũ kĩa ngoma. Bwana asifiwe sana. No nĩkĩ? Nĩ tondũ wa andũ kũregana, nake Ngai akauga atĩrĩrĩ, ngũmarekereria merirĩria make ma ngoro ciao. Wĩrirĩria wa ngoro yaku ũgatuĩka nĩguo igai rĩaku. It becomes your portion. Na rĩu ona andũ arĩa makĩra thĩna nĩ rika rĩrĩ ritũ. No aya tio mehĩtie nĩ aciari. Ithuĩ ona twaregana, andũ arĩa mahũragwo nĩ a? Ti generation citũ. Generation citũ tũgacikoria mbara. Kwatha kĩarĩria youth meraga, ũkĩona mũthenya waku ategũthiĩ kanitha, ambĩrĩria kũruta bunjo. When you see your parent is not going to church, challenge him or her. Praise the name of the Lord. Tondũ marakara nĩwe magakora. Marakara ma Ngai ũyũ othe ũkorwo nĩ athiĩrĩire. Rĩu we ũregani ũrĩa warĩ na thoguo, ũregani ũrĩa warĩ na maitũguo, we nĩwe ũgakora. Itherũ rĩrĩa rĩarĩ na maitũguo nĩrĩo ũkahũragĩrwo. So we need to respect the altar and to invest a lot with this altar. Praise the name of the Lord. I want to thank the youth today. They have conducted themselves so nicely. And I like it. God bless you so much. Because it is not in vain. And especially not for any motive, but for the name of the Father to be glorified. Praise the name of the Lord. All of us, we invest in the Word of God. We invest in the church. We invest in sacrifices. Na nĩ mũmangĩtũhonokia kũrĩ marakara maya maitĩtwo thĩ. Maya maitĩtwo thĩ. Mwathani arauga rĩu andũ matigĩte gũthathaia Ngai ũrĩa mũheani, makanjĩrĩria gũthathaia ciama na gũthathaia indo iria Ngai ombĩte gũkĩra mwene cio. People have turned into idols. Irathimo iria Ngai akũrathimĩte nacio tũgatuĩka nĩcio tũrathathaia, nĩcio tũrahoya, indo iria Ngai ombĩte tũkaga kuona Ngai ũcio. And that one brings the wrath of God. Marakara ma Ngai magaturĩra ta mbura. Na nĩ wega tũcokerie Ngai ngatho tondũ ithuĩ tũrĩ matigari ma corona. Ithuĩ tũrĩ matigari ma ng'aragu ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Ithuĩ tũrĩ matigari ma riũa rĩrĩa rĩrarĩte. Na twĩna kĩhoto gĩa kũgoca Ngai na njĩra nene mũno. Na kwĩra Ngai nĩ wega. Na even sacrificing our time. Kuoya mathaa maitũ tũkaigua gũtirĩ ũndũ tũtangĩamba gũtiga. Tũbe tũkere Ngai nĩ wega. Tondũ wa harĩa atũrutĩte. Harĩa Ngai atũrutĩte. But when we become too busy for it, mwathani acũthagĩrĩria ũguo akona we are misplaced. Praise the name of the Lord. Number two, we are talking of faith. Faith is another pillar, another foundation that has broken. Imani. Imani ya watu wengi ithiĩte thirĩte. And you know ũrĩa twahonoka, Ngai nĩ atũheaga a certain measure of faith. Nĩgetha kuma hau ĩyo ĩngĩ ũthiĩ ũgĩkũragia, nĩgetha ũhote kũmwĩtĩkia, nĩgetha ũhote kũmwĩrĩgĩrĩra. No nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra o mũthenya,
And we are not going back to the Lord to be charged. Mwana kuna challenges. Na mwana kuna kiugo kia Ngai na nitwarega kiugo. Leu kawetekio gatungarara mathina na magerio. Gagathie gakihotagwo, gagithiraga. The reason you are hearing so many suicides today. So many people committing murder. So many people killing each other. Tondu gutire kinya kawetekio gatigarete gakwihoka Mwathani. Ona wera mundu ni gukwagira ararigwo kai gukagira ri. Wera mundu kwina Ngai matuine agauga ndiramuona. Because the faith is no longer there. The faith is no longer there. May God help us. Wetekio ungiguikaria na wetekio ugatigira nginya mwana. Omugaithie wetekio nginya onake kuhitukira wetekio waku augage I know my mom has faith. Mimi ninajua mama yangu akiniombea nitapita. Mimi najua dadi akiniombea I will overcome. Praise the name of the Lord. Can your faith be spoken of even by your children? Wetekio waku no waririo nginya ni ciana ciaku. Neighbor ni moyo ni witikitie. And your neighbors testify of your faith. Can your children, can your family? Anu mauga witikio ta wa ngania. Witikio ta wa mutumia oria. Mopithie. Oria wa girudi. Oria wa kwaya. That faith. Praise the name of the Lord. That faith. Iraina mutumia oria we itagire na Jesu. Akioya maguta. Madiko mauga she broke the bottle. She broke the bottle. She was so much in a hurry. We take you. Praise the name of the Lord. That is the kind of faith. Because the righteous shall live by faith. It is not predictable. They to predict. Not to higura rocio news to igwe Kenya ni radio. You never know. No, we take your aku no hote go sustain. Me fera viendo que all the egehigo. Can your faith sustain you even for a week? When all the other taps has been closed. Praise the name of the Lord. So may God help us. May God help us. Faith comes through hearing, and hearing the word of God. But when we do not have opportunities of hearing the word of God, there's so many good speakers on our TV stations, but the people are not interested in that. I don't know, I'm a movie. Na do it, imoda, kumkumbaga, all those stuff, at the expense of our God. And you realize our faith is built on people. Our faith is built on material things. Our faith is built on what we can see.
na gutire witikio wa kindu urona. Witikio ni wa kindu kiria gitonekaga. Praise the name of the Lord. And when we have got no faith in God, nikio turatuika ati no tucenjio twambiririe kugia na witikio na andu. That is why there are so many cults today. Tondu matina witikio na ngai ucio matonaga, andu marenda kindu marona. Andu riu makoya kindu marona. And they started building their faith on the sin. Kindu kiria marona. Nake ngai ona oguo akona ni inyu murahoya indo iria ndombire mukarega kuhoya marakara make namo pa magatugwira. So you realize andu mahanyuka kwi ngai riu riria mathina megathia maiba. That is when people are looking for numbers cia tungatiri nginya aria maumire guku mundu arenda othe riu nigetha mamuhoere tondu ni araigua riu hatikaini no Jesu akira arutwo ake hoyagai mutikae gukinya magerio-ini. There is a likelihood mundu hoyaga ona agikorwo ni magerio ni atoragia. Praise the name of the Lord. May God help us at the church of God today. May God help us. Nigetha tugie na kirugamo. Nigetha twambiririe gukuria witikio. Na nigetha wirore ni muthingi uriku wakwa uinainitio. Muthingi wakwa wa mahoya uhana atia. Am I praying enough? Because this is the time we need to be praying prophetically. Kuhoya mahoya mona vi. Na idakena muno ni ule wahoera ciana. Tondu ahoera ginya spouses ciao. Dika ni mwaigua. And that is the kind of prayer that we need to be praying. Prophetic prayers. Mahoya mena prophetic declarations. Makuga guku gwakwa ndeto cia LGBTQ itikoneka thiini wa ritwa ria Jesu. And I declare by fire by force guku gwakwa ruciaro rwakwa ndi muoyo kana itari muoyo ni rwa kigongona na rutikerigwo na guku ndikareherwo ndeto cia ngoma cia LGBTQ. But I declare, praise the name of the Lord. Prophetic prayers. Kana we moyo kanu gakoro moyo. Oti ona kabo tige kerumi deine wa roho. Uge guku gutikahikio mundurume kwa mundurume. Guku gutikahikio mutumia kwa mutumia. Bewe yakwa ni ya kigongona na ni ya kanitha. Praise the name of the Lord. But when that foundation is not there, when you don't have a strong pillar of prayer, urihobanagerio ni maundu uguo pa magagukora. Na nimo mandikitwo haha. Ni undu ucio Ngai akimarekereria marumagirire maundu maria mathuku maria ngoro ciao ciariragiria. O nginya maninanagira gitio kia miri yao. Muthoge muge ithuĩ twirehereire maundu maya. Sini sisi. No ithuĩ twirehereire. Ni undu uhoro witu wa kurega Ngai. Na niguo hau rũgongo maandĩko mandĩkĩte. Uhoro witu wa kurega Ngai. Ugatuma marakara ma Jehova magwe. Uhoro witu wa kurega mahoya. Wetana mahoya, very few people will come. Very few people will come. Wait until wadu wacio makorwo bara-ini. Riu maretia mahoya kwanza ma district mathi kwao. Ona hari ungi uranjũragia kana district ingi no yuke gwake. Tondu riu arenda mahoya nginya ma district ingi maungana na yao.
araigua hatekaini. But when you are not in trouble, what are you doing? Rĩrĩa ũtakinyĩte hatĩka-inĩ, nĩkĩ ũreka? Because that is the question. Na nĩgetha rĩu tũkiuga atĩ tũtiraconokera ũhoro ũyũ rĩ, tũranie kana nĩ ma, kana icio nĩ ndeto cia Paũlũ. Are we really ashamed or are we not ashamed of the gospel? Praise the name of the Lord. How is our connection with the altar here? How connected are you with the altar? How connected are you with the altar? We na kigongona mwĩtainwo atĩa? Rĩrĩa athoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, rĩrĩa mũndũ wĩtwo Ibrahimu athiaga kũruta igongona, the Bible says akĩoya mũbĩci kĩmwana gĩake, na akĩoya ndigiri, na akĩoya servants nĩ ndungata ciake, na ngũ makĩambata mathiĩ makaruta igongona. Na rĩrĩa mathire makuhĩrĩria o harĩa mathiaga kũrutĩra, akĩra ndungata ciake, inyuĩ ikarai haha na bunda, na niĩ tũthiĩ harĩa tũkaruta igongona. Praise the name of the Lord. Ndungata igĩtigwo cikarĩtie bunda, nake mũndũ gwĩtwo Ibrahimu na mũriũ magĩthiĩ kũruta igongona. What is the meaning of that? Nĩ kuga ona rĩrĩa tũkĩte gũkũ, nĩ kũrĩ aruti a igongona na nĩ kũrĩ aikari a bunda. Tũkĩũria mũndũ, wewe mũruti wa igongona kana wĩ mũikaria wa bunda? Nĩ kũrĩ andũ mokaga from the heart, and I mean it from the heart. Nĩ araigua nĩ kũrĩ na ihoya narĩo egũthiaga gũcemania na Ngai wake. Mũndũ ũharĩrĩirie agenda kuma mũciĩ, nĩera Mwathani tondũ ndathi kĩgongona-inĩ ũmũthĩ, nĩ ngwenda ũndũ ũyũ ũtũire ũngiaga ngĩcoka. Mwathani ũhe hinya wa kũhũrana naguo. Praise the name of the Lord. No mũikaria wa bunda, rũciũ nĩ Sunday, ngamba gũthiĩ kanitha njoke nĩgetha thiĩ mũcemanio gũthiaga, kĩoguo gũka gwaka kanitha nĩ kũhĩtũkĩra. No agenda, no commitment, and there is no connection with the altar here. Praise the name of the Lord. Ona iruga rĩrĩa rĩarugwo mũthĩ, gũtirĩ rũkũ rwake rwĩho. Toria mũndũ, hena rũkũ rwaku rwĩ iruga rĩa ũmũthĩ? Hena rũkũ rwaku rwĩho thĩinĩ wa iruga rĩrĩ? Tondũ rĩrĩ nĩ iruga rĩa Ngai, hena rũkũ rwaku wĩkĩrĩte ũguo. Ona mũthenya wakirire ũguo ũkĩigua ũmũthĩ nĩ ngũhoera kĩgongona gĩa Sunday. Ũmũthĩ nĩ ngwenda kũhoera youth wiki, hoere andũ anini nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ kĩao. Hena rũkũ rwaku ũguo rũmwe rwĩ thĩinĩ wa iruga rĩrĩ. Mũndũ ũrakirire ũguo arauga youth ĩno nĩ ĩrĩa itũ, nĩ ngwenda kuoya mũthenya ũmwe ndĩhinge ndũgame nao, nĩgetha mawĩra marĩa mararuta Mwathani amonekanĩre na mateithie. Arasacrifice mathaa merĩ, arasacrifice ithaa rĩmwe, arasacrifice mũthenya, nĩgetha arũgame na wĩra wa youth, aheane rũkũ rwake, nĩgetha iruga rĩa ũmũthĩ rĩagĩrĩre. Praise the name of the Lord. Ũkĩũria ũcio ũngĩ, hena rũkũ rwaku haha? Nĩ mũikie ũguo kĩande ũmũrie, hena rũkũ? Hena rũkũ? How connected are you with the altar? How connected are you with the service today? What is your contribution?
Ona tutana kinya hakuruta bia. What is your contribution towards the service today? Praise the name of the Lord. Eka yoro tutaithia. Nigetha tumanyage icio no thingo imwe irabatara gwakwo. Those are some of the walls. Those are some of the foundations that requires to be repaired. Nigetha tungata wa Ngai ote guthie na mbere. Ote guthie na mbere. Because it cannot happen at the iruga ria Ngai no rithire. Rithire oguo hatari ruko rwaku. Hatari ruko rwaku. And let me tell you, there is something you are doing together with the Lord. You are doing something with the Lord. Mwina project mwina yo na Ngai. Uguo. Ni mwiraga mwathani nie ngahorera riria ngona. Kanitha uyu waihura nginya iguru. That is a project. Mugiko mwina yo na Ngai. Praise the name of the Lord. Ni mwathani ngahorera riria ngona kwaya yakinya atumia 30 na arume kibau. Tukorwo na kwaya ya andu 30. And you devote yourself into prayer for that. Ni mwathani ngahorera riria ngona twina yuthi guku marakinywo 300. That is a project. It's a project. Ni kuri project yo giko mwinayo na Ngai. Umenyege ati ona ndungikua ihinda ta riri. Tondu project ira mureka ndiri rakinya na ndiri rathira. But when you are idle and you are bringing no impact into the church, ona mwathani no akiri ogua kuria ukawe udorete. Hetho ndu nduragika no guikaria bunda. Mwathani akiri ogua hogora akauga ukawe udorete. Because do you ndureka kanitha-ini? Do the contribution you are having in our ministry? You are just there on a theater show the whole kaga on a limoni no gaginya district no gathie. More than your corner, you are more of a liability than an asset. Praise the name of the Lord. Look curious, where we are asset, tika we liability go. Hey. Yeah? Wele kore ando magome huko na kora kore kyo gora kuga. No ro ga tumenya thi. Mwathani na atucuthiriria muno. Mwathani na atucuthiriria. Na tigoka kuihuria kanitha. God is not looking for members, for your information. Gaida inabatana member. Anu ga tuigwe ha. God is not looking for members in the church. God is looking for somebody he can partner with for the Great Commission. Praise the name of the Lord. Gayara mudu magirutithania wira. Makinyire ngoroci na guku. No gaida roria no kuihuria gite giki. Asa. Gayara mudu akihuthira. Gayara mudu ugikua ihuri ya Ngai. Ne ciarwo guku guciarike kindu. God is looking for somebody who can over her whoop or his whoop. Akue ihu ne ciarwo mahoya. Akue ihu guciarwo revival. Akue ihu guciarwo giving. Akue ihu kuhigorwo kanitha na haha. God is looking for such people. People who are more than willing to offer their wombs. Mundu raigua ruo rwa kigongona. Mundu iguaga pain. Mundu iguaga pain.
Na nä ruo rå gå mwana må tumia ona agä we na nda to ngä ndona haha nginya må thenya å rä a ruo rå goka nä guo kana gageka atä a gagaciarwo pain no nginya ruo rå ke na tå tarä tå rakinya level ya kå igua ruo rwa Ngai kå igua ruo rwa kä gongona kå igua ndå å rakå hinyä rä ria tutie turatuä ka partners ya Ngai tondå ruo nä ruo rå rehaga kä ndå ruo nä ruo rå rehaga mwana na ndirä rona må tumia å ciara agä thekaga atä å kai mwana ä gä ciara maitå tirä kwaneka kä rå tha kä u. You must first of all bear the pain wambe å igue ruo wambe å rore kanitha å guo wone guku ti kwega guku kwina undu urabatara kugaruruka. You carry that pain. Aruo riu wona wathie na ruo guo mwathani ni ruo akoyaga utugi agakuhe grace ugakua ihu ria kiroho rigacoka o ni mukora ni gwaciarwo kiundu gitarari guku na ni uratumire giciarwo. God is looking for such people. God is not looking for people to fill the seats. God is not looking for members in the church. Kaya so the liado ageka odo now. Mundu rauga ni mwathani ndigakira nginya ria ngona raha ni hagea kanitha. Ni mwathani ndigakira nginya ria ngona itwahingura kanitha haria. Ni mwathani ndigakira riria ngona guku ni kwagera service ithatu kana inya. God is looking for such people. Praise the name of the Lord. Andu marakua mirigo. Twaga mirigo. Twaga gukorwo tutari na ungai ucio. Twaga gukorwo tutari na mirigo ya Ngai. Riu turaikara andu maretigira, andu maraconokera uhoro wa Ngai. Watu ambao wanaonea haya. Na niguo tuinaga wega, sitaionea haya njiri ya Bwana, sitaionea haya. By the same person mwira rugame ara crusade arute wira arute wira uria Ngai amwikite na uria Ngai amuhonoketie. Kaigua niona thoni mwira rugame nginya haha ona angi marugama thutha wa aria angi uguo mbaya wale wengine. So may God help us. Ratwika wega rekai tuohe mithingi iria mitumuku, mithingi iria iregerete tumicokererie nigetha tutige kuonera injiri thoni. Tondu tuonera injiri thoni gutire turigaya magai maria maumanaga na uhoro uyu. Na mariko mauga ati injiri niyo hinya witu. Ri wanjiria gukua mirigo ya Ngai ugia na hinya muingi muno taramenya urauma ku mwiri ngoro na meciria. Nigira ni atumia aria mari na kuu mbere aria makoreire kanitha utari tairo, kanitha utari mikoroge ta riu. Andu aria mahuthirie nginya mĩĩrĩ yao gwaka kanitha, mĩĩrĩ yao kugemia kanitha. Taru magithomirwo haha andu aria magaita mai Sunday kanitha ndiga ni mwakoreire kanitha ucio ni mwakoreire andu aria magaita mai Saturday maitagwo Saturday Mary Njeri, Jemi Makaruana na Monica Wambui na mai ni magira rũĩ ti atapu-inĩ ndero rũĩ mai magira ũguo magoka na mĩtũngi, mũndũ akaruta kĩongoro kĩa irigo ũguo
agaita maĩ kĩgongona ũguo agĩthiũrũrũkaga ũguo atekũmenya akanyitithania mwĩrĩ wake na hinya wa kĩgongona. Warazuwe sana. Hinya wake wa kĩgongona ũkaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Andũ acio marakuona mĩaka igana, mĩaka 90 maihũrĩtie magego kanua. Nĩguo kana tiguo? Ũkaigua mũndũ ararĩa nginya gĩtheri nena mĩaka 80. Na ciana maciaraga 8, 12, 13. Nawe araciara tũtũ. Na ũratũrera ũrutĩte rũrĩmĩ nja ĩkũhũma. Twĩre. No tũraga kwa magego. Warazuwe sana. Nĩ tondũ wa kũregana na wĩra wake wa Ngai. Na ithuĩ tũgathiĩ tũkĩregagwo nĩ maũndũ. Tũkaregwo nĩ maũndũ. Ũguo tũregete Ngai tũkaregwo nĩ maũndũ na ithuĩ. Karegwo nĩ maũndũ, ũkaregwo nĩ magego. Appetite kora, gũtirĩ kĩndũ tarahingĩrwo nginya nyeni. Kaigua mũndũ athiĩ iruga ndirĩ ya gĩkĩ. Kĩnyue maĩ ũinũke. Tondũ gũtirĩ kĩndũ arĩaga. Na ndeto icio andũ a gũcitwara kanitha-inĩ, ona kanitha ĩyo ndaramĩenda. Rĩu tũgathiĩ tũkĩregagwo nĩ maũndũ, tũkaregwo nĩ maũndũ o ũrĩa tũraregaga Ngai. Twĩkoraga nginya angĩ gũcererwo kanitha. Mũndũ wa gũcererwo maũndũ make athiaga wega mũno, no kanitha tondũ ndarĩ ũcio. Okaga rĩrĩa ekwe. Rĩu nakĩo kĩgongona kĩu nĩ gĩakekire thĩinĩ wake gĩa gũcererwo. Athiaga o harĩa athiĩ nĩ mũcerere. Ona gũthiaga kora ndagĩtarĩ anyitĩrĩire igego akerwo ũcio woima. Egũthiaga gwa cibu anyitĩte mbacarĩ ũguo akerwo cibu ũmũthĩ athire tene. Atũraga aceragĩrwo. Ũrĩa aceragĩrwo kwa Ngai. Namo maũndũ make magacererwo. Nginya ng'ombe yake gũcererwo kũgĩa mwana. Koraga ĩno nĩ aregire mbegũ ĩno. No watũmire rege tondũ noguo ceragĩrwo nayo no nginya cererwo. Kagĩa mbegũ. Ceragĩrwo nginya nĩ gũkama. Cerithagĩrie nginya ciana ciaku kũhika na kũhikania. We. Tondũ tũroceragĩrwo kwa Ngai. Na no nginya magacererwo. Nginya nĩ kũhika na kũhikania. Macoke macererwo kũgĩa ciana. Tondũ nĩ waregire gwĩka atĩa? Nĩ waregire gũthinga mwanya ũcio. Kwenda gũkĩria ũndũ wa mahinda. Tai tũkĩre na igũrũ. Nĩ wega hingũra kanua gaku tu wĩtware mbere ya Ngai. We nĩ ũĩ harĩa mũranĩirwo. Nĩ ũĩ kĩrĩa kĩngĩtũma Mwathani arekererie marakara thĩinĩ waku. You know. Kũringana na maũndũ macio mothe twagweta. Matanarekererio ĩra Mwathani nĩ ngwenda gũthinga rũthingo rũrũ. Nĩ ngwenda gũthinga mũthingi ũyũ. Ũyũ wa gũcererwo Mwathani. Ũyũ Mwathani wa gũtĩra kanitha. Ũyũ wa mahoya. Ũyũ wa kiugo gĩaku ndithomaga. I want to mend this foundation. Katika jina la Yesu. Just go before the Lord. Open your mouth. Somebody pray before the Lord. Tell the Lord to remember you. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mtu aombe sasa mbele za Mungu. Just pray before the Lord. Na Mwathani he hinya. Mĩthingi yakwa nĩ ĩrainaina. I have no good connection with the altar.
I have got no foundation in prayer. I want to raise a foundation of prayer. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Getha Mwathani maũndũ marĩa nemetwo nyambĩrĩrie kũmeka. Gũthoma kiugo gĩaku. Kwĩhokeka. Wĩtĩkio wakwa nĩ wathirire. Mwathani nĩ kwenda gũkũria wĩtĩkio wakwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Marakara maku matanangora. I want to be somewhere working for you. Ngai mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũkwenda gũtĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ kwarĩria maroho maitũ na mĩtũrĩre itũ. Na nĩ gũtũririkania ũhoro wa thingo na mĩthingi ĩrĩa yomokete na ĩgathira mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ĩrĩa tũbatiĩ kwambĩrĩria gũtura nĩgetha tũrigĩrĩrie marakara maku Mwathani matanatũkora. Mahurunje mĩtũrĩre itũ na njiarwa citũ. Tũteithie kwĩrora. Tũteithie kwĩmenya. Tũteithie kuoya makinya. Tũteithie gũkĩra kũrĩa tũkomete before it is too late. Tũririkane mũndũ ritha rĩake. Na nĩ ndahoya Mwathani tũraga ume kiugo gĩaku thutha nĩgetha kĩhingie gĩtũmi gĩakĩo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Gĩtũrathimaga gĩtũhonokagia. Gĩtũteithagia gũkwĩhoka na gũkwĩrĩgĩrĩra. Nĩ ũndũ wa mĩguĩre tũgeteirwo nĩ ũrĩa mũũru na maũndũ marĩa tũthagathagĩirwo ma gũtwananga na gũtũnina. No thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaria thakame igũrũ mĩtũrĩre itũ Ngai. Nĩgetha Mwathani ũcekiwe mĩtũrĩre itũ. No tũhonokie kũrĩ mĩguĩ yothe ya gũthĩrĩrĩka mũthenya ona ũtukũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũhe hinya wa kũrũgama na gwĩtiira na gũtua matua merũ Mwathani ma gũgũtungatĩra. Aingĩ aitũ nĩ tworire and we have no connection with the altar. But in the name of the Father, we are praying for a comeback. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa aingĩ maigire mawĩra thĩ Mwathani nĩ twametia na twameta. Iguithia wewe ũiguithagia andũ aku Ngai. Nĩgetha ũtũcokererie kwenda-inĩ gwaku thĩinĩ wake Kristo Jesũ. This is our prayer of faith. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. May God bless you and do you good. Thank you muno evangelist. Nitwarathimwo na unaenga kurathime na kuhe favor na grace ya gutungatira andu ake. Tutiarathimwo ithuothe hamwe. Nitumuhurire ruhi ringi. Riu ni ihinda ria muhothi na muhothi ukuherwo ni Elder Maina. Mwathani agocwo. Tukuoya muhothi o ta ũrĩa kwagĩrĩire deacons mambĩrĩrie gũka haha. Deacons rĩu makĩrehe muhothi haha mbere nĩrĩo mũndũ ena taithia gũka nayo na nĩgetha tũkorwo tũkĩhoya hamwe. Very good. So, ngwĩciria mũhothi ũgĩthiaga na mbere. Youth representatives nĩ makũrũgama haha ũguo nĩgetha indo iria tũreheire youth na nĩgetha tũma support kũringana na ũrĩa matũ requestire tumahe. They depend on us. Nĩ ciana citũ na ciagĩrwo na ithuĩ iroto citũ nĩ ikwagĩra thĩinĩ wao na makorwo magĩka maũndũ marĩa magĩrĩire
so kwiciria maundu macio mothe maguthia at the same time muthio githiaga na mbere ukiorehe kiheo giaku kuri youth ndikioi kana hena mutaratara menaguo wa uria mabangite kuruta indo ciao. I think I'll give you the mic. Okay, Bwana asifiwe. Ni wega ndu ni twaigua kiugo kia Ngai. Ni twaheanite bahasha guku tukurehe haha mundu ina kindu kia moyuthi arehe haha. Tukurigereria na ageni aitu na hihi aria mangikorwo mamatumite. Kogo tafadhali twitikire maundu macio mothe mona mekitwo. We sponsored mission, we sponsored camp, we summit. Ni indo imwe expensive. Ta hindi ya camp guku ni twa sponsire a youth makiri akuyo 20. Undu ucio ni twa na no undu wa ko empower youth aitu. Kogo wewe na kindu kia mo youth anjia kurehe ni undu maundu macio matingihoteka. Ayuthi aingi aitu matikire mbeca matirike kogo no inyu turerorera mwitikire kiria mutureheire thiini wa Jesu na aria ringi makiri ageni na magitumitwo acio ni magutuona immediately o thutha uyu kana moke mundu agatwira ni mugeni kana ni mutume o tugithiaga na mbere ni undu wa mathaa. Kama wewe ni mgeni naweza tu pita hapa ukituambia upe tuletea nini as we continue. Ndio twahete bahasha. Shokei bahasha niguo murero ni Florence. Karibuni members. Nicio mbeca itiumaga na ihenya uguo. Ngwiciria ciambaga kurorwo maita meri matatu. Uguo nikio rona magiko no ndiretikia no makurehe. Na korwo we mugeni ugokira haha ukinjiraga taru ni ndimutume ni mugeni umwe haha. Kwa hivyo kama ni mgeni tu unakuja unatuambia kama umetumwa. Asanti baba Irimo, nilikuona na nimekuona umejireta. Tukireha Mwangi ni atuhe ngiri imwe. Mwangi wa keyboard ni ahuragirwo ruhiu tugeikaraga the mundu ungi mugeni ni arehe kindu. Ayuthi aya gutiro ndu marihota mwaga kuingirira. Turauga ayuthi ni morite. What are you doing to recover them? If you lose a precious gift, uthiaga ukaripoti borithi ukanirithia na riu ayuthi aitu to mari o guku matirabatara kwanirithio. Turabatara tumahe support. Angikorwo ri mugeni ndauga we otete kindu giaku kiega urutaga njira ciothe cia gugicaria. Tugagicaria na njira ciothe na seminar tugicarie na prayer night tugicarie na koma sponsor wa summit koma sponsor goko youth-ini niwe hallelujah, praise God. Oyo ni mo youth omwe witu etagwo Kamau anyina Kamau ne Kamau kuri kwenda kugeithia andu. Kamau ni aturehera ciringi 5,000. Ni wega Kamau ndaturekagia no ucio nge mutume kana witumite Elder Mrs. Mwangi ni twamwitete mugeni ni atuhe 10,000 ni ahurirwo ruhi. Amen. No ucio ngi utumitwo ukite kana urenda gwituma nginya gwituma kwa Ngai twirirwo twinyitithanie turehe mai maitu tutigage kugia twana twiri na magego ati no maraina. Hallelujah. Officials, praise God. Pigia Edwin ni aturehera ciringi 2,000 ni ahurirwo ruhi. Shalena wa share ready ni aturehera 5,000. Joyce Wambogo ani aturehera ciringi 5,000. Aya ni motugaga makandikagira kanitha ceki chairman. Ungiona mareka uguo ni a youth. Hindi tutakaoruria kandi guku prophetic. We have to be prophetic. Brother asifiwe. Anio makandikaga maceki. Kanitha no makaigua kurira ko igakwo ni Norman na Sharon na Rispa. Praise God. Ukiona wakifanya hii usithani ate maguthie guthina. Bwana asifiwe. Erocio ngwe ikaraga na mwana aku horeire nake muci. Norman ni aturehera ciringi 2,000 apigiwe makofi. Amen. Rispa ni secretary wito ni aturehera 500 tumpigie makofi.
he mwanake witagwo Kahoro ari university ni akumutumite na 500 ni ahurirwo ruhi no ucio ngi we utumitwo ndirona Mwangi hatwire kaundu ni twakwariire Mwangi ni agukite kuri mokire o guku mata kumenya mutaratara no cio thiite to citu nake ni arauga na kindu mundu uri na kindu ona ngirigaringa muhuko uigue wina kindu ni auge na 500 umwe ahurirwo ruhi mothe ni ayuthi ageni Bwana asifiwe turare na muiretu etagwo Vivian Nyagaki university ni aturehera 2,200 turi na Joan 500 ni ahurirwo iruhi. Let us encourage our youth kwi hindi ona ngiametirie ciringi 10 matangioni na riu Ngai witu ni athiite amekite wega from one level of glory to another na ni nyuma na haha ni ciringi 2,000 no ucio ngi ona ngiko no ukurutite no atigia kindu no tigetie kindu hindi ona mwararia agiikia njara muhuko Edwin giuke tuongerere mundu tigetie kindu ayuthi acio ni tukumongerera kindu tuma encourage tumere mathie ona mbere kwi mundu tigetie kindu gia kuongerera ayuthi acio. Yes, Elder Onesmus is a beneficiary of our youth. He has 2 sons. na niauga ni agwika undu no akuringa kiama Elder Kuria ndu na ayuthi 3 waiting Elder Aris Aris arauga na ayuthi 1,000 Elder Onesmus ciringi 600 no ucio ngi ni okite muhurira iruhi agiuka ucio ngi uraigwe na kaundu agiuga ka yuthima augira you help us to recover them otherwise tutindo tukiuga ni morire mari kwa LGBTQ no tuuga tutire kinya hoti wa kumetera mundu ngimariria moyuthi urekire ohikira ni ahurirwo ruhi ena kindu ni marehe kurehe 1,000 Bwana asifiwe. I'm telling you things are getting better. Amen. Ni arehe kindu. Hallelujah. Hey, people are bringing anejoki ni wa multimedia university very soon ni more mwonaga TV ni arehe kindu nani huyo mwingine no ndirona muthuri urethwa haria ngona agiko we na ni ko ni njuri atagwo ri na chat checked yo no giko. Bwana asifiwe. Rehe kindu yo na uri thutha we na chat checked ngona gagiko o maito mere matatu tugire kindu ho haria thutha woria we na black gira kindu ni ahurirwo ruhi akigira kainde mwire ona hau kianda bado hapo chini bado kuna mwingine alikuwa anajikuna hivi naona kama ni kitu ya youth anataka hapo chini ya yule mama ako na black o hau line iyo thie hari uguko ni ona utamwirite muno no ucio ya ucio mwarorana kindu kia youth no ucio ngi utigetie kindu Jerry wakwa utigetie kindu urirai Jerry ro. Bwana asifiwe. Gweciria riu maundu ni mega Ngai amurathime na mwike wega withie na mbere na kunyitirira andu ethi. God bless you so much. Tithe kuje pamoja na wale wengine tithe. Namenya Yesu na nenge walengelea
manya Yesu na nenge walengelea medhoima kukukitango ya ngai medhoima kukukitango ya ngai newane wa Yesu wa wandumia vasa newane wa Yesu wa wandumia vasa naenda kwa Dios siye movea naenda kwa Dios siye movea. Taif, bado tunangoja. Okay, tushokie gatho. Awamuthingu nitwanyiha kigongona-inĩ gĩaku Ngai. Gĩkĩ Mwathani gĩtũmaga tũgĩe na hinya. Ona gĩkĩ gĩtũmaga twamũkĩre irathimo. Gĩkĩ gĩtũgitagĩra kuri mĩguĩ ĩyo tũkoragwo tũgeteirwo. Jehova Ngai nĩtũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩthereraga Jehova Ngai na gĩkarehe ũtugi thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ona gĩkarehe ũthii wa na mbere matũũra-inĩ maitũ, ona gĩkarehe ũiguano matũũra-inĩ ona mĩciĩ-inĩ itũ. Jehova Ngai nĩtũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ona nĩ ũtũhete mweke ũcio wa gũkorwo tũgĩthengerera harĩ we Ngai, na nĩ tũgwĩka ũguo twĩnyihĩtie na nĩgetha Mwathani ũtũtĩe na one twagĩrĩire maitho-inĩ maku. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Jehova Ngai ũgatũrathima na indo, na imwe nĩcio ici tũrehete haha Ngai, ĩrĩ kĩonereria kĩa ũtugi ũrĩa Jehova ũtũhete, ona tha ciaku Mwathani iria ũtũtugĩte nacio. Na nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte mawĩko maingĩ bamĩrĩ-inĩ citũ ona matũũra-inĩ maitũ. Ona taũni ĩno Jehova Ngai no ũtwĩkĩte maũndũ mega. Ũgacerera athuri na atumia marĩ biacara-inĩ ciao na makona umithio mwega kũrĩ wĩra wao. Jehova Ngai ũgacerera athuri na atumia marĩ biacara-inĩ ciao cia manyũmba-inĩ ona cia mawĩra marĩa marutaga kũringana na meciria mao. Mwathani tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩtũmonete umithio makĩria magakorwo menyitithanĩtie nawe makĩruta mawĩra mao, na nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ matugĩte na wega ũcio. Itũĩ nĩ ũcereire andũ na njĩra nyingĩ, ũgatũcerera nginya twĩ mawĩra-inĩ maitũ, ũgatũcerera nginya na njĩra ya irathimo cia mbura ona kĩmera kĩega. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho. Nĩ wagĩrĩire Mwathani mahinda-inĩ mothe nĩ tũgũkwambararia. Tukuonete ũgĩtũrehera thayũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũhana ta kũngĩaga thayũ. Tukona ũgĩtũgitĩra na mĩrimũ mĩnene hĩndĩ ĩrĩa tũmakĩte na tũkarigwo kana nĩ tũgũthiĩ na mbere. O kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani twana kũhoya ũtũninĩre maũndũ marĩa moru matũkorete, na Jehova Ngai ũgatwĩka ũguo nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Mwĩhoko witũ no kũrĩ we Mwathani. Nĩ ihoya ritũ Jehova Ngai atĩ thĩinĩ wa meciria ona ngoro-inĩ cia atumia na athuri, airĩtu anake ona ciana, tukahoya Mwathani ũhingũre meciria maitũ na nĩgetha tũgĩe na iroto cia gũkũmatha wega ona gũkũmenya, makĩria na iroto cia kũmenya wega nginya ũhoro wa kũmatha irathimo kuma kũrĩ we, irathimo cia thayũ, irathimo cia wendo ona irathimo cia indo iria tũhũthagĩra. Makĩria Mwathani ũtũhotithie nginya gũciarithania wendo gatagatĩ gaitũ, ona gũciarithania indo iria twĩ nacio Jehova Ngai na nĩgetha itũteithie. Makĩria Mwathani iroto iria ciumanaga na ũgĩ ũrĩa ũtũhete uciĩkĩre thĩinĩ wa athuri ona atumia, na nĩgetha tũhote kũmenyerera indo iria twĩ nacio Jehova Ngai, ona nĩgetha igatũteithia ona igateithia arĩa matukuhĩrĩirie.
thagathaga thĩinĩ wa airĩtu ona anake, irathimo ciaku na nĩgetha Mwathani twamona tukona unene waku. Jehova Ngai, mahe afya njega ona mahe hinya mũingĩ wa mwĩrĩ, na nĩgetha mahote gũgũtungatĩra nginya kanitha-inĩ waku. Makinyĩrie wega waku na nĩgetha mahote kũgĩa na nginya maũgĩ ona magwĩteithia, ona nginya ũgĩ wa kũhota kũbanga mĩtũrĩre yao, na nĩgetha ndĩkanangĩke ĩtuĩke kĩndũ gĩa tũhũ. Tũyo wega kũrĩ o athuri ona atumia magĩte gũkũmenya na mĩtũrĩre yao ĩgatuĩka kĩndũ tũhũ. Jehova Ngai, nĩ ihoya ritũ Mwathani, atĩ ũmakinyĩrie wega waku ona ũtugi waku Ngai, na nĩgetha Mwathani makũmenye na nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩgĩe kĩene, ona nĩgetha matuĩke andũ mangĩheka gĩtĩo. Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ ũmendete makinyĩrie wega waku. Ona ithuĩ Jehova Ngai tikuo tũrĩega mũno, Jehova Ngai tũiguĩre tha. Twahoya kĩrathimo gĩaku, twahoya nginya gũkwenda makĩria ona gũkũmenya, nĩgetha maũndũ maitũ Jehova Ngai magĩrĩre. Kinyĩria wega waku kanitha waku Ngai, kinyĩria wega waku itũra rĩrĩ Jehova Ngai, ona matũra marĩa mangĩ, nĩgetha Mwathani tũkũmenye wega ona tũkuone makĩria, ona tũkwĩhoke maũndũ-inĩ maitũ, na nĩgetha ona twagĩrĩre na tũkũmenya makĩria, na nĩgetha nginya maũndũ macio mokĩte ma mathoma matagĩrĩire tũhote kũmathurania Jehova Ngai, na nĩgetha tũtikanorwo nĩ muoyo. Mwathani, gĩtũririkane nĩ tondũ tũrĩ ahũthũ, tũririkane hĩndĩ ĩrĩa tũngĩaga hinya ona hĩndĩ ĩrĩa tũngĩaga thayũ. Karanagia hamwe na ithuĩ Jehova Ngai, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu tũrahoya na tũgacokia ngatho. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Rĩu nĩ twakinya mũthia wa service ĩno itũ ya ũmũthĩ. Tũgũcokia ibuku Vestre na rwĩmbo 185 Jero na 188 Ngũrũ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Christine Wanjikũ na ndĩ mũhonoku. Chairman-ororia LCC Matigwo thutha wa service. Tũrũgame. Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga, kũigua mathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatĩra igongona, nacio tha igatooria ciira wa Ngai. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga, ndũkanegũce na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ, wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩkoma, na ũtheri wayo ũgatuĩka nduma. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ,
ndũkarekie igai rĩtabuthaga mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabuthaga ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabuthaga